Mutumia ũyũ nĩ aria maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria nĩ wakava maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo me kanitha-inĩ icio na hunjia acio na anabii acio a maheni na acio akakara. Angĩkorwo hihi he maũndũ ũragerera ta macio, angĩkorwo kanitha yanyu nĩ wonaga ĩna maũndũ mamwe ma macio maria haha rĩ, ndume kũu nĩkĩ ũreka kũu, toka huko na ithuĩ tũraigua marigĩrĩrio ũrĩa mahana. Ti mega. Gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kanitha ĩyo ena mbia akaume nacio, akaume nacio tondũ ndendaga gũkĩrwo. Augaga ndũ huwezi pita na B, nĩguo arũgamaga harĩa rũgongo akauga. Ũcio nĩ mũrogi. Nĩguo augaga. Mũkuma kũu mũrĩ haru. Kwanza kĩũndũ kĩu magucagia makauga tap tap kĩhunjo kũu no kinya auge sikia neno la nabii, ũgagĩthiĩ gũtap ũrorega. Inyuĩ mwĩ harĩa mbere rĩu nĩ inyuĩ mũkagĩrwo ũguo mũgathimwo nĩgetha raia ĩno ĩngĩ yũke ĩgĩtapaga. Gũtapa na mbia? Ĩni. Yes. Ũkaigĩrĩra mbeca hau hapo kwa madhabahu gũtap kĩhunjio kĩu. Ikae karĩ gabiacara kega atĩa gaka? Kau nĩ kega, kau gekuo mũno. No kinya ũthiĩ gwake na ũthiĩ na bahasha. Na ithe ti inyuĩ wa njĩra ũnjitĩrĩrie, mi sina haja na hiyo mafuta. Sasa lazima sasa umwagiliwe mafuta. Na ũthiĩ na bahasha? Na ũcoke ũthiĩ gwake na kũndũ kũu ũrathiĩ tarĩ kũracia. Ũkamũracĩrie? Ũgathiĩ, nyonaga nĩ kũracia because no kinya ũthiĩ na shopping. Na nĩaugaga atĩ nĩwe ũgũciarĩte. Na ithe nduoka kũu wĩ mũndũ mũgima. So ũthiĩ na bahasha. Na ũthiĩ na shopping. Ũcoke mũthuri wake hau nake nĩ egũgwĩtia kinya. Kĩa kĩ? Kĩa mbakĩ? Kinya kĩa, rĩu nĩ mbeca. No agĩtaga kinya. Reke theke. Tũgĩkĩruta na twarĩ aingĩ. Na rĩrĩa twamũrirwo nĩ mũyũ ũguo nĩguo gwathire. Angĩkorwo ndũrĩ na aciari ta niĩ, utaenda mara mbili. Oi? Tondũ rĩu we nĩ mũciari wa kĩroho na nĩ atuĩka waku. Ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũtiga wĩra ũyũ, akanjĩra nĩ sawa, nĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ okay ona ũcio ũrenda kũiga. Wa mbere no kinya ũthiĩ harĩ we na ũhande mbegũ ya wĩra mwerũ. Na ndũngĩhingũra wĩra ũtamwĩrĩte. Waga kũmwĩra nĩ mũkũhĩtania. Nĩkĩ? Nĩ kũrakara kũrakara. Rĩu nake mũthuri kinya gĩkĩ ũramũnengera nĩ kĩa mbia cigana? Kũringanaga nawe nĩ akũĩ, koguo wamũne tũbeca tũnini nĩ ekũrega. Auge atĩa? Aca gĩkĩ ti kĩiganu. Na harĩ ũndũ maugaga, ũrute mbũri ĩna nderu. Kaĩ kũrĩ? Mbũri ĩna nderu. Ũrute mbũri ĩna nderu. So, nĩ twauma hau, nĩ twagĩthiĩ o mũndũ o mũndũ, na nĩ twaitĩrĩrio maguta. Rĩu nĩguo gwathũkire makĩria mũtũrĩre-inĩ wakwa. Waitĩrĩrio maguta? Rĩu ndaitĩrĩrio maguta. Ndaigua nĩ ngũtiga mũcere ũrĩa wendia. Nginya mũcere? Nĩ ngũtiga. Na nĩ ndatiga, na rĩu nĩ ndambĩrĩria my intercessor. Nĩ ndaitĩrĩrio maguta. No kinya ngorwo ndĩ kũu church. Ndĩ thĩinĩ. Koguo niĩ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ. Ndĩ haha andũ maigue na matige ũhoro wa anabii a maheni aya atunyani. Mahingũke maitho. Mahingũke tu maitho. Kũndũ ũrerwo sijui twapanda mbegu. Tigai tu. Tia ngau mĩrogwa. Ndarĩ thĩinĩ wĩ mũroge. Ũkerwo brother yaku ta rĩu kwanyu angĩkorwo wĩna kĩndũ gũtuĩkaga we nĩwe ũrarĩ ũcio. Nĩ your brother. No mũrĩaga. Rĩu mũndũ wĩna kĩndũ no kinya aigĩrĩrwo. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ, ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte Muno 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 muno. Gutire kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So nigukuria murata wakwa na wi hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangĩirio buroti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma ramini haha ramini ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneiba, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya tayari kũu. Bei nĩ 160,000, buroti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigũka 180,000 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe citigathire. Ndũgetĩkĩra gũtigwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Nĩ ndamũgeithia eroreri aitũ mũrĩega. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ njũĩ nĩ ũsubscribe-ĩte mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũheire. Wĩ karibu sana sana. We ũta subscribe-ĩte na nĩ ũrerorera, ngwĩhoyaga tu mũno na gĩtĩo ngakwĩra subscribe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa Njerera gũkũ studio nena rũgano arenda gũciana ithuĩ, ũguo wĩikare hau nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. Nĩ rũgano rwĩna ũrutani, ũguo ndũkagerie kwehera hau tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ngũrehagĩra maũndũ mega, maũndũ mena ũrutani. Tũthikĩrĩrie rũrũ na nĩ njũĩ no gũteithĩka kũgerera rũgano rũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa magũthiĩ kwario rũgano-inĩ rũrũ, ũndũ wothe ũkwario ũcio ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa studio na ti mũrũgamo witũ, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa. So mũko karibu sana, reke atũgeithie tũigue marĩtwa make na kuma hau tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Mwĩ thayũ eroreri a Simon K. Aya me thayũ nĩ njũĩ kamera yaku nĩ ĩno. Njĩtagwo Monica Warigia Mwangi. Okay. Na nyumĩte itũra rĩa Moro. Moro. Kũu nĩkuo ndarereirwo. Na ngĩkũrĩrwo kuo o ta ciana iria ingĩ. Okay. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩũka Nairobi kahinda keho we. So rĩrĩa ndakĩreragwo rĩ, nĩ ndarereirwo kanitha-inĩ wa Seventh Day. Okay. Na nĩ njũĩ wĩ mũira atĩ kũndũ kũu nĩ kũrĩ watho mũritũ kana watho mũrũmu mũno. Nĩ ndakĩrerirwo na ngĩkũra na ngĩthiĩ nyitĩte o watho ũcio. Ona ngĩkũraga oro ũguo. Nĩguo. Nĩ ndathiaga ona mbere na kũrũmĩrĩra. No ndoka Nairobi nĩ ndatigire gũthiaga kanitha. Okay. Nĩ tondũ mũirĩtu rĩrĩa arakũra kana rĩrĩa oka Nairobi nĩ aiguaga rĩngĩ ta araigua kũrĩa tũmaica kidogo. So nĩ ndakiumire na ngĩtiga kũrũmagĩrĩra kanitha, no nĩ ndakĩrũmagĩrĩra o ta ũrĩa ndakĩreretwo. Mĩtugo ya kũndũ kũu. Nĩ ndahoyaga mũno. Okay. Ona gũtuĩka ona rĩu no ndĩkĩhoyaga. Nĩ twarutĩtwo mũno ũhoro wa kwĩhinga. Okay. Na nĩ twarutĩtwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai mũno. Na kĩrĩa itonete mbere ĩyo nĩ gũkorwo atĩ ũhoro wa kũhoerwo. Okay. Gwitũ ndionete andũ magũka makahoya kũhoera rĩngĩ mũciĩ kana nyũmba kana wĩra kana kĩ, ndionete ũndũ ta ũcio. O nĩ inyuĩ mwehoyagĩra? Nĩ ithuĩ rĩu twehoyagĩra kanitha wa Seventh Day. Gũtirĩ maũndũ ta mau. Okay. Atĩ rĩu nĩ gũgũka mũndũ tuge ta mũnabii. Ndĩ haha Simon ngĩra andũ aya kana ngĩenda kuga ndiũkĩte haha nĩ tondũ wa thũkĩrie mũndũ kana thũkĩrie anabii. Kwĩna anabii ega na kwĩna anabii angĩ matarĩ ega, kwĩna hunjia ega na kwĩna angĩ matakĩrĩ hihi ega. Ingiuga ti ega andũ kana andũ acio ingĩkorwo nduĩte Ngai gũtirĩ na matigari make matigarĩte, no nĩ kũrĩ. Niĩ ndĩ haha nĩ tondũ wa kwaria rũgano rwa mũndũ ũmwe tu, o ũmwe tu wahĩngĩcire. Nao reke tũgĩcoke harĩa ndenda kwaria ũguo mbere nĩgetha ndũgakĩrigwo rĩngĩ kana mũndũ anijaji na ihenya mũno. Nĩ ndagĩthire na mbere na gũikara mũtũrĩre wakwa na ngĩrathimwo na mwana. Okay. No ndĩ Nĩ kũhika wahika kana? Nĩ ti kũhika, nĩ gũikarania tũikaranagia na mũndũ ũcio. Okay, okay. Tondũ kũhika njũĩ nĩ wa twagĩthiĩ nĩ twakĩracia. Si ndio itiguo kũhika kũu. Kũhika nĩ gũtuĩkaga muonana na mũndũ nĩ ũguo, no rĩu Niĩ hakwa kũringana na inyuĩ mũtia prepaid atĩ nĩ mwahikania, no yarĩ wĩra. Ndathiĩte gwitũ. Oh, no ndathiĩte gũikarania. Niĩ njũĩ rĩu kũhika rĩ nĩ ũke ũtware indo gwitũ na ũthiĩ ũguo uge. Mũtiakinyĩte kũu. Tũtiathire. Okay. No nĩ twakĩoyaine families. Na ũmenye nĩ gũkũra ndĩrakũra ndĩ o mũnini. Okay, how old were you? I was 21 years. Oh, so you were still young. Yeah. So nĩ ndacokire tũgĩtigana na mũndũ ũcio, mwana wakwa e mũnini. Okay. E wa mĩaka 3. Na ndĩragĩtũra mũtũrĩre wa single mother. Na ndĩ mũtũrĩre-inĩ ũcio rĩ, nĩ ndagĩkoragwo ngĩhoya mũno. No ndahoya nda fast Ngai akahingĩria. Okay. Ahingĩria rĩ, ngacoka o mehia-inĩ. Mehia maya nĩ marĩkũ? Nĩ ndonaga kana nĩ nyonaga ona ũmũthĩ ũyũ mehia maya ma kũnyua njohi, tondũ gwitũ tũtianyuaga, ndarereirwo kanitha-inĩ. Mehia maya ma gũkorwo rĩngĩ no ũthiĩ ũgĩe na relationship na mũthuri wene. Mehia rĩngĩ no njamanie nawe na rĩngĩ ngwarĩrie ũru. No kwĩ mehia rĩngĩ manene gũkĩra mau andũ mekaga. So rĩu nĩ ndakĩreretwo na njĩra ĩyo, na nĩ ndateng'eraga mũno na ihenya ndagĩa thĩna ngathiĩ gũturia maru, nake Ngai akahingĩria. Waheo ũgacoka kũrĩa. Rĩu ngathiĩ rĩu raha-inĩ. Tũmaica twa mũirĩtu. Rĩu nĩ maũndũ ta marĩkũ wahoya Ngai akũhingĩria? Maica ma single mothers rĩngĩ nĩ mageragĩra mathĩna maritũ mũno ma gũkorwo rĩngĩ nĩ ũraremwo rĩngĩ kũrĩha nyũmba, nĩ ũraremwo gũthomithia mwana. Okay, okay, Nĩ ũkorirwo nĩ mũtũrĩre ũcio. Rĩu nĩ ndonaga niĩ nĩ ndonaga akĩrĩ o Ngai ngũhoya na nĩ ekũhingĩria. Nĩguo. Na nĩguo anjĩkaga. Nĩ ahingagĩria, no menye ndirahoya twĩna mũndũ, ndĩ wika. No hĩndĩ ĩmwe nĩ ndonire ai ndiĩkaga wega, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga mũtũrĩre ũyũ. Na niĩ ngĩciria na rĩciria rĩakwa rĩrĩa ndeciririe hĩndĩ ĩyo, niĩ nĩ ngũthiĩ mbere ya Ngai na ndĩmũ promise one thing, thomithĩria mwana ũyũ, kendĩhage nyũmba ĩno na ndũgame wega, he ũndũ ũkũndũgamia nĩgetha ndigage thaa ciothe gũgĩkorwo ngĩthĩnĩka. Rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, thĩnĩkaga nĩ tondũ ona he rĩ njokaga mehia-inĩ. Rĩu naniĩ ngĩkĩmwĩra naniĩ wona mwana ũyũ wathomithĩria na nyũmba ĩno ngahotaga kũrĩha wega na ndũgame wega, niĩ nĩ ngagũtungata. Okay. Na ĩno njohi ndigacoka kũmĩnyua tondũ ti atĩ ndanyuaga ngarĩo ngaremwo nĩ maũndũ makwa, no ũrĩa rĩu nĩ ũrathiĩ out na ndiareretwo ũguo, koguo makome mehia maritũ mũno mbere yakwa, kana nĩ ndonaga nĩ ndĩrehia. Nĩguo. Ona relationship ta ĩyo nĩ ndonaga ai this is not the right way, njĩra ĩno ndĩragera ti njega. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagĩkirire kwarĩ 2012 ngĩhoya Ngai, ndaikaraga Kahawa West. Ngĩturia ngĩra mwana wakwa rĩu werĩ nĩ mũingate cukuru hĩndĩ ĩyo. Ikara haha ngĩruga irio cia thikũ ta 3, aikare sitting room na ndĩhingĩre kũ bedroom, ndũkananjarĩrie reke hoe. Na nĩguo twagĩkaga kũringana na ũgĩ wakwa harĩa wagĩkinyĩte hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ma Ngai nĩokaga, nĩokire na akĩhingĩria. Na ngĩgĩa akĩndathima na kĩrathimo gĩa kĩrĩo kĩnene, ngĩambia kũruta wĩra, nĩ ndakombithagia mbeca, yani mawĩra maingĩ ndakĩrutaga, Ngai akandathima tondũ nake Ngai atua gũkũrathima ndendaga kũmenya nĩ atĩa. Njugaga ũmũthĩ no ũkome ũtarĩ kĩndũ no rũciũ ũkire wĩ millionaire, tondũ ũcio nĩ Ngai. Nĩguo. Andũ arĩa maugaga Ngai ndangĩrathimana kana arĩa meciragia he ũndũ mũndũ angĩka, mau nĩ maheni. Ndĩna wĩira wa ũguo atĩ no ũhoe Ngai na akũhingĩrie. Nĩguo agĩkire. Nĩguo. Na nĩ tondũ ndakĩmenyerete o gũgĩkaga atĩa, no haha ndagĩkĩra ũndũ atĩ niĩ wanjĩka ũũ na niĩ nĩ ndĩkaga ũũ. Na nĩma nĩ ndagĩtuire itua rĩu ndikanyua. Nĩguo. Na nĩ ngũgũtungata, na gũgũtungata kũrĩa ngũgũtungata nakuo nĩ ngarutaga indo ciakwa. Rĩu we Ngai wandathima, nĩwe Ngai akũrathima, athiaga ona mbere na gũkũrathima. Indo ici nĩ ngarutaga, kana ũrĩa ũkũndeithia nĩ ngũgũtungatĩra. No ndiagĩtuĩte nĩ atĩa ndĩrĩgĩkaga kana nĩkũ ndĩrĩgĩthiaga. First of all, ndĩ gũkũ o Nairobi ĩno rĩ, nĩ thiaga kanitha no ndibitaga, ndirafit kũndũ, ona ndathiĩ PCA, ona ndathiĩ ngaigua apana, gũkũ ndiraigua wega. Ngakĩ end up gũikara mũciĩ. Nĩ ndathamire Kahawa West, Ngai akĩndathima, ngĩambia gũkĩruta biacara na ĩgĩtherema mũno. O kũndũ ndakinyire handũ ngĩambia kũgĩra indo China. Indo ndagĩra cia China tondũ mbere-inĩ nĩ ndakombithagia tũbeca tũrĩa ndakoragwo natuo. Ndakombithia rĩ, andũ a gũkomba a Shylock moka makoya indo. Okorwo nĩ ta metha ta ĩno kana ta gĩtĩ gĩkĩ, ngũgĩkĩoya ona mbeca nini tondũ wĩna thĩna, no naniĩ ngũcoka thiĩ ndĩgĩkĩendie o mbeca rĩu. Ndoka rĩ, andũ aya mandehera indo ici rĩ, aingĩ nĩ arĩa matagĩraga. Koguo nĩ hakinyaga handũ ha ngakĩendia indo ici, na andũ rĩ nĩ mokaga makanjũria, tuge for example ndĩrendia gĩtĩ, uko na metha, nacio metha ici rĩ nĩguo ciakorirwo cioka, ciambĩrĩria gũka ici cia icicio ciaumaga China. So ngĩkĩgĩa na idea ya kũgĩra indo. Ũguo rĩu through kũheana rũni nĩ wona mbeca biũ? Nĩ ndona, na nĩ ndacoka ndeciria nĩkĩ ndige, tondũ nĩ ndĩraigua wĩra ũyũ ndĩraruta ti mwega, tondũ andũ aya maroka haha rĩ, moka kũgĩra indo icio rĩ, maroka na mathĩna makĩrĩraga. Na indo ici rĩ, ngona ta itareka wega tondũ matiracigĩra. Sasa nafaidika na faida kubwa sana. Na mũndũ ũrĩa rĩ, ona kaingĩ ndathiaga ngakora nĩ ũranjĩtĩra indo na nĩ nyũmba ũrahingĩrwo, no indo ici ũranjĩtĩra ona ndingĩoya ngendie, nga end up kũrĩha nyũmba ĩyo rĩu rĩu ngaigua tha. Ngĩka atĩa? He mũndũ wokire hau akĩndehera fridge. Arĩ na mwana warĩ mũrwaru, akĩnengera fridge na niĩ ngĩmũhe mbeca. Mũndũ ũcio ndagĩrire fridge ĩyo, na nĩ ndonaga fridge ĩyo ĩna maratathi thĩinĩ, yarĩ njerũ. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na ngĩigua ũru mũno, na ngĩetha mũndũ ũcio ngĩmwaga tondũ ndendaga kũmũcokeria. No na niĩ kuma hau ngiuga wĩra ũcio ndikaruta. No nake koguo Ngai nĩ mũrango ũngĩ arakĩhingũrĩra wa gũkĩhota kũgĩra indo irĩkũ ici njĩtagio, ĩ tondũ nona rĩu nĩ nyingĩrire biũ, ndĩkĩrĩ ona indo ndicite, nona nĩ ngũgĩciendia, na nĩ ndĩretio kĩ metha. Ngai agĩtĩkĩra akĩhe rũtha ngĩgĩthiĩ China, ngĩambia kũgĩraga. Itanathiĩ China kũrĩa thamĩire. Thamĩire kũ? Gũtigĩte wĩ Kahawa West? Ĩĩ, nĩ ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Ndathiĩ Kikuyu rĩ, ndatiga wĩra ũyũ wa Shylock rĩ, nĩ ndaigĩte wĩra taũni wa kwendia nguo cia men. Koguo ndauma taũni ngainũka Kikuyu, ngauma taũni ngainũka Kikuyu. Ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra, mwana e thukuru, tuonanaga hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ ndonaga mũirĩtu warehirwo hau arĩ caretaker. Ngona wĩra wake rĩ, no gũthambia arathambia stairs, rĩrĩ rĩngĩ arĩtinda ũguo, na ti mũirĩtu mũru. Ngĩona ndĩmwĩre atĩrĩ, thambagĩria gũkũ, ndĩmũhe wĩra kĩ wa nyũmba. Ngĩkĩmũhe, na mũirĩtu ũcio akĩrĩ mwega tondũ nĩ akĩrutaga wĩra. Rĩu ngamwenda mũno tondũ ndirona airĩtu nĩ makĩhutahutagia tũindo, nĩ ndĩrona ũrĩa ndigire, na nĩ mũhoreri. So agĩkĩambia kũruta wĩra kũndũ kũu. Rĩu nĩ twarangagia ũguo tondũ rĩrĩa wa mũirĩtu oka gwaku kana mũndũ oka gwaku ndũngĩmũkirĩra, no kinya ũkĩmũmenye mũkĩarangie, wambe ũmenye niĩ ndereirwo thĩ mũno, kũndũ gwĩ thĩna na kũndũ kwa andũ enyihia mũno. So ndingĩkĩoya mũirĩtu wa wĩra tarĩ atĩ ndĩmũmene. So nĩ twakĩaragia, na hĩndĩ ĩmwe nĩ erirwo oke kũu aikarage kuo akĩheo nyũmba. Kĩatĩka nĩ maheagwo nyũmba kũu, nĩ aheo. Koguo nĩ twakuhanĩrĩria. Mũthenya ũmwe mũirĩtu ũcio nĩ ndamũrĩhire mbeca. We nĩ wĩra ũrĩkũ arakũrutĩra? Wa nyũmba. Iti wĩra wa nyũmba araruta. Okay. Andĩkwo caretaker, no rĩu rĩ, no stairs arathambia. Hĩndĩ ĩno kũrutĩra ũguo, hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, ti araikara gwaku? Ndaraikara. Okay. Aroka. Like a day bag hivi. Na rĩu tondũ nĩ ndĩrona ena thĩna, nena twana tũnini, so reke tu ngũteithie. Agakĩndutĩra wĩra wega biũ na agacoka agakĩinũka, no mwene nĩ eciririe amũhe nyũmba kũu. Okay. Na nĩ amũheire. Amũhe nyũmba rĩ, no tũrakuhanĩrĩria tondũ rĩu nona nĩ nja ĩmwe, koguo any time e gwakwa. Ngĩmũrĩha rĩmwe hĩndĩ ĩmwe mũcara, ndamũrĩha mũcara rĩ, after 2 days tũkĩarangia ũguo akĩnjĩra nĩ ona mbeca iria rĩ ndarenjete kanitha nĩ ndĩracirutire ciothe. So Ũraruta ciothe kanitha akĩhana ta hingũra rĩrĩ harĩa nderĩte Ngai nĩ mũrutagĩra tondũ ndĩ gũkũ ona ndireciria atĩ kana nĩ nderĩte Ngai ũguo. Ngĩigua njĩra ũndũ mwega ngĩrigwo rĩu mũirĩtu ta ũyũ rĩ na nĩ wa nyũmba na tũbeca tũu ti tũingĩ rĩ arathire aratwara no ndireciria atĩrĩrĩ waruta ciothe nĩkĩ. Ũhena gathĩna. Ndineciria no nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ rĩ aruta mbeca icio ngĩmwĩra atĩ na no nyende nĩ ũrĩndwara kanitha ĩyo yanyu akĩnjĩra no ũthi gwitũ. Gwitũ ti tũngĩhota gũikara. Ngamũria nĩkĩ gwitũ tũikaragĩra mĩbomu anga na plastic. Ngĩmwĩra niĩ ndereirwo gwitũ nĩ moro na nĩ tũreirwo na kũrinũ niĩ njikarĩte nginya garu thĩ na nĩ ma thĩ kũrĩa kwaragwo nyeki neighbor witũ arĩ mũkũrinũ koguo I used kabisa kabisa ona ndatigĩtio hanini ndĩkĩohwo kĩremba kĩu o nini tondũ ona my brother nĩ ohete kĩremba. So ndingĩtigĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũndũ o wothe. Rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ twathiĩ rĩ kũu rĩ twakora handũ marizĩte handũ na magaka na mabati. Na mũhunjia ũyũ wĩkuo rĩ ena ngari agũrĩirwo nĩ kanitha no ndakĩmĩtwarithagia ĩtwarithagio nĩ mũrũme. Rĩu koguo ngari iria ciarĩ hau nĩ yakwa na yake. Ngari ĩno ti nini Ngai nĩ andathimĩte nĩ andathima nginya na ngari nene njega a Prado. Okay. So rĩu nĩ ndathiĩ na nĩ ndatuĩka wa nĩ ndathoma kuo. Nĩ ndamwĩrire nĩ ngũcoka gũka nawe tondũ nĩ hanene no gũkũ na nĩ ndiuga nĩkũ ti rĩu. Ũgĩona thaa ici reke njuge nĩkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Waithaka. Okay. No ndikuga no. Now no ti maheni ũrahenania. Ti maheni ndĩrahenania. So reke nginyie hau nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ ona mbere kũheana rũgano rũrũ tondũ rũtingĩthirĩra haha. Rĩrĩa ndaingĩrire nĩ ndakĩonire na ngĩkĩenda kĩgoco mũno kũu na ngĩgĩtua nĩ ngũthiĩ. Ndinatua nĩ ndĩthomaga nĩ ndenda kĩgoco. But ndathianga ũguo rĩ nĩ nyambĩrĩrie gũkĩgĩra indo China na ndambia kwendia indo na Ngai andathima mũno tondũ indo ici rĩ ciroka ngaciendia na wholesale na ti andũ aingĩ marehaga. Ona andũ arĩa manjũĩ nĩ manjũĩ mũno tondũ andũ aingĩ arĩa mahingũraga tũ pub nĩ hĩndĩ twahingũragwo mũno tũ pub tũtũ tũkoragwo tũkĩnyuĩrwo nja na tũmetha na tũtĩ nĩ ndamenderia mũno mũno tũnyamũ tũu nĩ ndakĩmendagĩria tũindo tũu mũno tondũ ndakĩmendagĩria na wholesale. Ũrenderia Kikuyu kana town? Ndaigĩte nduka kũndũ gwĩtagwo Donholm. Okay. Ngai nĩ andathimĩte na nduka igĩrĩ na ngaiga ndagĩraga container ngũka ona ta igĩrĩ China. Tondũ ndĩragĩthiĩ ona mbere. Rĩu rĩ harĩa ha gũkombora kũrizi rĩ ndamakora hau no mũtumia ũyũ nĩ mwene kanitha nĩ gũkombora akomborete nyũmba ya rumu igĩrĩ na ngĩthiĩ gũcera gwake na nĩ ndambĩrĩirie kũigua rĩu nĩ ngũmũnyitĩrĩra tondũ rĩu no wambia gũthiĩ na nĩ mwambia kũingĩrana. And then harĩ ona ũrĩa njugĩte na ndirĩ na thĩna nĩ tondũ ahana ũguo nĩ ndĩraigua nĩ ngũmũnyitĩrĩra na ngĩkĩambia kũmũnyitĩrĩra na nĩ makaga na ũhoro ũyũ ndĩraheana haha nĩ ngũũheana nginya ũrĩa ndekaga na ndĩraũheana ndingĩraũheanire nĩ harĩa ndĩrakinyire ndĩraigua nĩ ngwaria nĩgetha andũ teithie mũndũ wĩ hau. Ya. Na tene ndirawaragia no tũkĩrĩkia nĩ eroreri nĩ megũkĩmenya nĩkĩ kĩratũma njarie tondũ ndiagĩrĩirwo gũgũteithia njoke njarie haha no he handũ tũngĩkinyania warie. Nĩma. Very true. Now nĩ ndamakorire magĩkombora nyũmba ya gũikara. No nĩ maraka. Okay. Reke njuge nĩ ndagĩkorire nĩ maragĩaka nyũmba yao na nĩ makĩgũrĩte kĩea na nĩ kĩahithagwo mũno tondũ niĩ ndacokire kũmenya gũkĩhingũrwo nyũmba ta thikũ ta 3. Okay. Nĩ mahithaga mũno nginya acirika koguo mekaga maũndũ mau me thiri-inĩ mũno chini ya maji. Chini ya maji. So na ngĩnyita itemi rĩa kũrũgama na iruga rĩu. Iruga rĩa kũhingũra nyũmba. O rĩu nĩ maka nĩ marĩkia. Nĩ maka nĩ marĩkia. Ona nĩ ndirikanaga nginya gũtiarĩ kũirige tũkĩhingũra nyũmba ĩyo. Na nĩ ndamacapotire na ndiraria maheni tondũ nĩ ndirikanaga ndahũthĩrire 200,000. Now it was my first time kũruta mbeca nyingĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ndĩrathiaga kũmuona gwake rĩ, no rĩngĩ shopping kĩ harĩa nĩ ndaruta mbeca, and nĩ ndirikanaga nginya ngĩka maũndũ o makĩrĩ o manene. Gũkĩhingũrwo nyũmba, kwahingũrwo nyũmba rĩ, na ũhoro wa nyũmba ndwagĩthira. Akiuga tũgũre kĩea gĩa kanitha. Rĩu nĩ kanitha yothera. Rĩu nĩ kanitha yothera. Na twagũra kĩea. Nĩ ngũririkana ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo. Saimo ndarutaga 500,000. We. Gũkĩra ona magavana marĩa marũgamaga gũkũ. Na mbeca icio ndĩraruta ona ingĩ nĩ cia wĩra, ingĩ ti cia wĩra. Ndĩna mbeca, no ona wĩna mbeca rĩ, ndũkũruta ũguo. Tondũ ndũngĩthiĩ kũgũrĩra mũndũ kanitha na ndũrĩ we na mũciĩ waku. Tuge ta rĩngĩ ndũrĩ na kĩea, ũkĩrĩ na indo ici ingĩ tondũ tondũ nĩ twarathimwo nĩ tũteng'eranagia na ngari, tũgateng'erania na kĩ ũguo. Icio ndĩkĩrĩ nacio ĩ, no rĩu ũngĩhota atĩa kũruta ciringi 500,000 he mũndũ ũkagũra kĩea gĩa kanitha? Ndieciragia ũguo, no kũruta ndarutaga, ngaruta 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 ngaruta. Nao he hĩndĩ hakinyire no igua niĩ kũrĩa ndiathiĩte nĩ thĩna. Na mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ndĩcokagĩra, nĩ ndiganagĩrwo. Mũirĩtu ũyũ rĩrĩa oka gũkũ rĩ, nĩ anjĩrire atĩ kanitha ũcio wao nĩ arathĩirwo wĩra ũcio andĩkwo, nĩ kũrathĩrwo. Njuge ciugo iria augire, niĩ ndarathĩirwo nĩ mam atĩ nĩ ngona wĩra gũkũ kũndũ kwĩna itonga, na itonga ici rĩ nĩ ngacinyita na ndĩcitware kanitha. So niĩ ona ndiratindanĩra, it is okay, nĩguo werirwo, it is okay. Niĩ ona ndirĩ wa kũrathĩrwo kana kĩkĩ, nĩguo werirwo, yani ndiathiaga. So you don't care. Yeah, ni si mimi nawasaidia. Ni sawa tu. Yeah, ndirĩ na ũndũ. So ũgĩtuĩka nĩ tũgwaka, nĩ tũgũgĩaka kanitha na tũgĩkĩruta mbeca cia harambĩ na tũkĩgũra kĩea. Rĩu kĩa magũra kĩa mbia cigana? Kĩarĩ kĩa 3 million kana 2.5. Na we waruta matano. No ũmenye mbeca ici tũraruta ona kĩea kĩrandĩkwo we, no ndũngĩũria kĩũria. Aca. Gĩtigwandĩkwo kanitha? No anga rĩu, no anga tondũ nĩ ndakiumire rĩ, no anga gwakĩgarũrũkire. Okay. And ndikĩrĩ na thĩna na ũguo. Rĩu rĩ, nĩ twakĩambia, nĩ ndaingĩra rĩu kanitha, nĩ twagũra kĩea. Ona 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 mwagũra kĩea rĩ, imũtigũcoka gwaka, no ũraka. No ũraka ũrĩ o thĩinĩ, no ũraka, ona ũraka tarĩ gwaku. Nĩ naho nĩ ũkũruta biũ. Biũ wega biũ. Rĩu rĩu rĩ, kanitha itihoro, itĩ to kinya mũkĩgũre, to kinya mũgĩthondeke. Nĩ ndakĩrũgamire o wega, no ndigwĩciria nĩ ndemenyaga. Aca. Tondũ nĩ ũraruta mbia biũ. Biũ wega biũ. Okay. Ũcio nĩ ndamũtwaraga nginya nduka ngamwĩtĩria nguo cia taki cia 200,000. Yeah, tondũ nĩ ndĩmwendire na rĩu nĩ nyingĩrire mũno. Rĩu thutha mũtheri ona mwĩrorire nĩ ekũnyita harĩa ndagĩthiĩte, tondũ maũndũ mau ti mũndũ, gũtirĩ mũndũ nomo ũngĩka. Ngĩthiĩ na mbere, ngĩthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩmwe ona tũtanaka kanitha ĩno rĩ, nĩ ngwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ huduma. Huduma ĩno rĩ, nĩ ya gũthiĩ kwĩrwo ũrekwo. No niĩ rĩ, niĩ ndiathiĩte kuo nĩ tondũ nĩ ndĩrekwo ũndũ kana ndĩna thĩna. No gũkũ nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, arĩagwo nĩ ũyũ. Your neighbor, your friend, your mom. Ũgũrũki. So na ngĩgĩtuĩka ndĩ wa gwĩtagwo atĩ huduma. Na ngĩambia kũmĩthiaga. Rĩu rĩ, nĩ twakuhanagĩrĩria nake mũno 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 mũno, na nĩ ndamũkuaga. Tondũ rĩu nĩ augaga mũthuri ũcio wake nĩ egwatĩire ngari ĩrĩa, na nĩma mũtumia ũcio athiaga magũrũ. Rĩu rĩrĩa arathiĩ ũtungata rĩngĩ okorwo nĩ ta gũthikana rĩ, nĩ ndendete mũno kũmũkua. Rĩrĩa itarĩ na kũndũ, itakĩrĩ busy, no ndiamenyaga nĩ kwĩyoha ndĩreyoha. Ngamũkua ngamũtwara ta mathiko ageka rĩu nona no tũrakuhanĩrĩria nake nĩ aranguhĩrĩria mũno. No nĩ ndamũragia atĩrĩ nao ũrenda ngũkuhĩrĩrie mũno na niĩ ndĩ mwĩhi ũguo nĩkĩ tondũ niĩ njũĩ mũhunjia nĩ mũndũ mũthingu na niĩ rĩ nginya ndĩ kwa bamĩrĩ yene. Oh, hĩndĩ ĩyo wĩna baba. Yeah. Ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ reke nyume na nĩ ndaiguaga biũ ona ni mwenyewe tondũ nĩ ndĩrenda gũtungata Ngai sitaki hii maneno. Na rĩu ũroya mbaba nĩkĩ na wĩna indo? Ndiakĩrĩ onake tokona indo icio ciakiumire hau. Toko nĩ tũrateithania. Oh, nĩ mũrateithania biacara-inĩ. Okay. Na rĩu nĩ ndĩraigua aca ndigũtungatĩra Ngai ndĩ kwene. Ndamwĩra ũguo akanjĩra aca. Kĩrathimo kĩaku gĩ kũu. Kũu? Atĩ kũu mũciĩ ũcio. Kwene? Ĩĩ. Kwa mũthuri wene? Ĩĩ, ngageria kũmũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndarĩ na ciũria nyingĩ wambe ũmenye ũrĩa nderetwo maya nĩ mehia. Tondũ nĩ ũmũhingũkĩire wamwĩra ũrĩa kũhana. No kinya akũmenye na no kinya ũmwĩre. In fact gũtirĩ kĩndũ ũngĩgũra ũtathiĩte kũmũria. Gĩaku? Ĩĩ. Rĩu rĩ ngamwĩraga ĩhiĩ niĩ nĩ ndĩrona aca niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩtungata niĩ reke ngacapotaga tu kanitha ngatũmaga mbeca no ndige gũgũkuhĩrĩria tondũ wa mbere wĩ reverend. Na rĩu ĩno nĩ kanitha. Na niĩ nĩ ndĩrona ndirĩ mwega. Kũringana na woni wakwa ũrĩa ndakĩonaga. Nĩguo. Akarega akanjĩra aca. Rĩu niĩ rĩ ndakĩendere ona biacara no kũrĩ ũndũ ũgũkinya njigue ndirenda wĩra ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wa kũgĩra indo China. Rĩu nĩ nyambĩrĩirie gũtonya kanitha-inĩ mũno rĩu. Tondũ rĩu rĩ nĩ ndĩambĩrĩirie kũmũkuaga nĩ twambĩrĩirie gũthiaga mahoya mau ahoyagĩra andũ o pole pole. Na wa mbere ũmenye ndũngĩiga biacara ũtamũrĩtie ona ũkũhinga nĩ akwĩra nĩ Ngai wauga. Hinga nĩ sawa. What? Okay, tandarĩria hau wega. Wathi huduma nĩ ũrenda kũiga wĩra kana kũhinga wĩra ũkerwo nĩ Ngai wauga. Ndegũkũ Ngai ndakwĩra ihienderea egũkwĩra nĩ sawa tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kũiga biacara ĩngĩ no kinya ũrĩruta gĩcunjĩ. Oh, so mbegũ. Nĩ wahinga rĩu biacara ĩyo na rĩu ndĩrenda kũiga wĩra ũngĩ. Akwĩra nĩ Ngai wauga. Ĩĩ. Ũhinge. Ĩĩ. Wĩke atĩa? Ndigũkĩiga wĩra ũngĩ. Nĩ akwĩra ũrĩa ũkũiga? Aca ndegũkwĩra rĩu we nĩwe ũgũthiĩ na idea. Ĩmu yake rĩ nĩ kĩrĩa ũraruta. Ngũria atĩrĩrĩ okire agĩkwĩra Ngai auga ũhinge wĩra ũcio waku? Ĩhĩ. Niĩ ndikĩambĩrĩirie gũtonya mũno kanitha-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua ndigane na wĩra nĩ niĩ rĩu ndambĩrĩria kũ feel i job si mzuri. Tondũ rĩu atĩ ndĩregwatia China nĩ mararehe indo na makendia raithi gũkĩra ũrĩa kĩ. Okay. No biacara ndĩgĩcenjagia ũkagĩra kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nĩ ndaigua na rĩu nĩ ndĩraigua ndĩrenda gũthiaga kanitha mũno. Ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũtiga wĩra ũyũ akanjĩra nĩ sawa nĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ okay ona ũcio ũrenda kũiga. Wa mbere no kinya ũthiĩ harĩ we na ũhande mbegũ ya wĩra mwerũ. Na ndũngĩhingũra wĩra ũtamwĩrĩte. Waga kũmwĩra nĩ mũkũhĩtania. Nĩkĩ? Nĩ kũrakara kũrakara. Wĩra atakĩrĩ waku. Rĩu gũkũ nĩguo gũthiaga. Rĩu ũkũmũhe mbegũ ta ya mbia cigana? Rĩu ta njĩra mũndũ ũrakĩgĩra indo China rĩ nĩ ũrona tarĩ kĩndũ kĩnini? Yeah. Nĩ ũkũruta o mbeca iria ũkũhota. Ndegũkwĩra nĩkĩ but nĩ eraga mũndũ arute mbegũ ĩruo kĩndũ kĩruo kĩringaine na wĩra ũrĩa ũraiga. Ĩĩ. Nĩ ndakĩambĩrĩirie ningĩ kũgĩra mũcere Mombasa. Ngai agĩthiĩ na mbere nĩ ahete favor mũno. Ngagĩra mũcere ngaũrehe nonaga wathiĩ supermarket nĩ ũkoraga nduka mapakĩte mĩcere yao makauga ta rĩu Tuskys. Ĩyo ndanamĩendia mũno tondũ yũkaga na makunia makaripack magĩkate marĩtwa mao. Koguo nĩguo ndagĩraga. Rĩu rĩ indikĩaragia na thimũ ndĩ nyũmba mũirĩtu ũyũ ndakĩrĩ nyũmba koguo nĩwe mũheaga information na nĩgetha njĩtĩkie nĩ Ngai ũrauga rĩ ndĩragĩthiĩ akanjĩra maũndũ marĩa Ngai arauga egwĩka. Now you understand. O mũirĩtu nĩ arathiĩ akamwĩra maũndũ. Ĩĩ, no ndiamenyaga. Arenda gwĩka ũna, arenda gwĩka ũna, arenda ũna gwake. Ta rĩu ngathiĩ ngaigua hai na mũtumia ũyũ itanakĩmwĩrwo, koguo nĩma nĩaragĩrio nĩ Ngai. So tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara, na ngĩthiĩ na mbere na gũkĩendia mũcere. No ndĩratonya wega biũ. Na nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka nĩekwamũrwo. Agĩtuĩka bishop. Na nĩ ndirikanaga wega kwĩ nguo ndamũgũrĩire. Nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũhe kĩheo kĩa nguo ĩyo mahumbagwo. Na ngĩmũgũrĩra. Ndakĩmũgũrĩra to ũrĩa iheo ikĩheanagwo. Nĩ gwatuĩkire nĩ ekwamũra andũ. Okay. Ma pastors nĩ amũrwo we na ũhoro ũcio warĩka. Na rĩu nake nĩ gwatuĩka nĩ egũkĩamũra andũ. Nĩ gũkwamũrwo pastors, evangelists, ma prophetess. Na niĩ ndĩ Monica rĩ, nĩ ngwamũrwo. Ũtuĩke kĩ? Rĩu ona nĩ ndĩrarega. Okay, rĩu we werwo kwamũrwo ũtuĩke kĩ? Church pillar. Kaĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio? Kũu nĩ kũrĩ. Ndamaiguĩrĩire hau. Church pillar? Ĩĩ. Okay. Ngĩmwĩra niĩ ndirenda maũndũ maya tondũ ndimoĩ. Akanjĩra hihi nĩ Ngai wauga no kinya wamũrwo. And by the way, staki juicy jui niĩ ndingĩhunjia ona ndingĩka maũndũ, niĩ nĩ ngũhe tu. Wĩra wa church pillar rĩu nĩ ũrĩkũ? Ti gĩtugĩ rĩu nona rĩu nĩ wa kũruta. Ona harĩa ndũkĩrĩ harĩa kanitha mbere, na nĩ ndĩrenda kwĩra eroreri mũno magacungaga mũno wathiĩ kanitha kaingĩ wona woywo watwarwo harĩa mbere ũmenye rĩu nĩ kũmenyeka wamenyeka wĩna kĩndũ. Nĩ gwĩtio, nĩ gũkamwo na kũhunjagio nawe. Tondũ ndatũrĩte hunjĩtio na niĩ. But niĩ ndiarĩ na thĩna, si ni sawa tu, si uongee, ni sawa tu, niĩ ndirĩ na thĩna. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno mawĩra maya ndĩratiga rĩ, no ndĩrathiĩ thĩ, no ndiramenya. Tondũ rĩu nĩ wathiĩ na mbere gũtiga mawĩra biũ. Ĩ rĩu ndiragĩtonya. Rĩu nginya nĩ nyambĩrĩrie kwĩrwo ndĩ intercessor. No ndirĩ. So inabidi tondũ nĩ Ngai wauga rĩ, ũingĩre ngurubu-inĩ ĩyo. Mũgũtinda mũkĩhoya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Mara mũgatwarwo ngong'u. Mũkehinge. Mũkehinge kũu mũkĩhoyaga. No nĩ ndĩramwĩra mimi ũndũ ũyũ ndirĩ waguo. Mbere nene niĩ gũkũ nginya ndũire. Ndirenda tondũ ndiraigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Akanjĩra rĩu rĩ, maguta mũndũ nĩ amaiguaga na nĩ ũkũmaigua. Ngamũria maiguagwo atĩa maguta maya? Akauga nĩ ũkũmaigua thĩinĩ waku. Nĩ ngũririkana twatwaragwo nginya na gũkũ ngurunga. Tũgathiĩ kũu tũkahoya, andũ makerwo manyite ihiga nĩ rĩrauma mwaki. No niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndonire ũndũ ta ũcio, na ndageria kũũria ndiacokagĩrio. Nĩ ndoragia ciũria nyingĩ mũno nginya kaĩ kanitha ũyũ gũtarĩ watho gũtakananagio ĩ mehia, tondũ ndũĩ ta rĩu kanitha nĩ gũkananagio mehia, mũtige gwĩka ũna, mũtige gwĩka ũna, kũrĩa gũtiakananagio. Koguo nĩ ndageragia kũũria, kana rĩngĩ ona ndainũka ngoria madamu ũyũ karĩ kĩ ũna nona, no ndiacokagĩrio. Na ndigũcoka njũrie kĩũria kĩu rĩngĩ. Rĩu tũraria ũhoro wakwa. Nĩguo. Nĩ gwatuĩka nĩ ngwamũrwo, na maguta maya ndiramenda. Nĩ maguta ũraitĩrĩrio? Nĩ maguta ndĩraitĩrĩrio. Na ndirĩ wika tũkĩrĩ aingĩ. Okay. I remember very well. Tũgĩthiĩ. Tondũ nĩ gũitĩrĩrio? Ĩĩ. Ũkĩrirwo nĩ Ngai wauga ningĩ sasa si umeshikwa mateka. Ndwĩmenyaga rĩu we nĩ watonyire kuo. Ũgĩthiĩ gũitĩrĩrio maguta mau nĩ atwĩrire maguta matiũnganagio thĩ. No kinya ũthiĩ gwake. Na ũthiĩ na bahasha. Nĩ ti inyuĩ wa njĩra ũnjitĩrĩrie, mi sina haja na hiyo mafuta. Sasa lazima sasa umwagiliwe mafuta. Na ũthiĩ na bahasha. Na ũcoke ũthiĩ gwake, na kũndũ kũu ũrathiĩ tarĩ kũracia. Ũkamũracĩrie. Ũgathiĩ, nyonaga nĩ kũracia because no nginya ũthiĩ na shopping. Na nĩaugaga atĩ nĩwe ũgũciarĩte. Na ithe nduoka kuu wi mundu mugima. So uthie na bahasha. No uthie na shopping. Ucoke muthuri wake hau nake ni egugwitia kinya. Kiaki kia baki. Kinya kia riu ni mbeca no agitaga kinya. Reke theke. Tugikiruta na twaringi na aria twamorirwo ni moyo gugu niguo gwathire. Angĩkorwo ndũrĩ na aciari tanie utaenda mara mbili. Oi. Tondu riu we ni muciari wa kiroho na ni atuika waku. Huyo ni con woman. Yeah, she is. More than that is conning people. More than a con woman. Yeah. Na na ni mugwika maundu macio mothe. Ni tugwika ithuothe. Taru weka process ta kauga wahuthirire mbia ta cigana. More than 200,000. Kwa bahasha urathi nayo ina mbia cigana? Igana kana 150 na shopping ni wikire. Uria ni etia. What? Yeah. More than 200. Yeah. Na aria twaumire nao twamurirwo meneira. Na yangi maguthio na mbeca ta icio. Sasa kiwango chako. Na mbona wewe utoe mingi kuliko wa wengine? Riu ndui ni riu niui ni nioi ndingi ndikiri nacio. Riu nake muthuri kinya giki uramunengera ni kiambia cigana? Kuringanaga nawe ni akui koguo wamune tubeca tunini ni ekurega. Auge atia? Aca giki ti kiiganu. Na hari undu maugaga urute mburi ina nderu. Kaikuri mburi ina nderu. Urute mburi ina nderu. Mburi ina nderu ni iriku? Ni mburi nene. I think ni ngũrwe ni kiria itagwo atia thenge. Mburi ina nderu, so it's a very big. Koguo ina itigũkĩmaanisha ni ukirute ndiũrĩa ciumaga. Mũthuri rĩu nĩwe ũranengera mburi ina nderu. Othe. Ĩyo nĩ mburi ya kĩndũ ngiri 20. Yeah. So nĩ twauma hau nĩ twagĩthiĩ o mũndũ o mũndũ na nĩ twaitĩrĩrio maguta. Rĩu nĩguo gwathũkire makĩria mũtũrĩre-inĩ wakwa. Waitĩrĩrio maguta? Rĩu ndaitĩrĩrio maguta. Ndaigua nĩ ngũtiga mũcere ũrĩa wendia. Nginya mũcere? Ĩĩ. Nĩ ngũtiga na nĩ ndatiga na rĩu nĩ ndambĩrĩria my intercessor. Nĩ ndaitĩrĩrio maguta no kinya ngorwo ndĩ ku church ndĩ thĩinĩ mũno na kanitha. Nĩ ngũcoka handũ hangĩ ha mwana wakwa agĩthiĩ cukuru high school. No kinya ũthiĩ wambe ũmwĩre kũrĩa ũratwara mwana cukuru. Okay. Na nĩgetha ũrute gĩcunjĩ nginya gĩa thukuru nĩgetha ya na ũngĩrega kũmwĩra mũtigua na mwana ũcio ndethoma arĩkie wega. In fact matuĩkaga a gũkũ mũico ũngĩhĩtia ũrege. That is a cult. Yeah. Ngĩthiĩ ngĩtwara mwana wakwa nĩũĩ nĩ ndakĩhoete Ngai na akandathima koguo mwana wakwa athomagĩra cukuru ciarĩ njega mũno. Na I remember very well kwĩ hĩndĩ ĩmwe anjĩrire arona Njoki agĩkĩra kĩgeranio thibitarĩ. Njoki rĩu nĩ mwana wakwa? Nĩ mwana wakwa. No, okay. Atĩ arona Njoki agĩkĩra kĩgeranio thibitarĩ? Ĩĩ, agĩka kĩgeranio gĩake kĩa form 4. Nĩ amuona agĩkĩra. No rĩu haha wamba kũmũtwarĩra agĩthiĩ form 1? Ĩĩ, no kinya. Okay. No kinya ũtũraga ũrutaga nĩ kũnyihia ndĩranyihia nĩ ũtũraga ũrutaga ta rĩu ona kwĩ hĩndĩ nĩ ndona Njoki ũna nĩ ndona kĩna ũtũraga rĩu ũthiaga ũkaruta kũrĩa huduma kĩndũ. Tondũ rĩu akwĩra nĩ ona no nginya ũrute. No nginya ũrute and then gũkũ rĩ ũkoragwo rĩ tuge ta my neighbors othe marĩ arogi nĩo matũrĩaga. Wambe ũmenye tũraikara na nginya caretaker. Ĩĩ. So mũndũ ndakareka ũkorwo na andũ hakuhĩ tondũ nĩo makũrĩaga. Koguo rĩrĩa wona kaũndũ ndũĩ maica-inĩ maya mũndũ no onaga mathĩna tondũ twĩ thĩ ya mathĩna. Very true. Koguo wathiĩ rĩ akwĩraga ruta mbegũ thũ nĩ njarahũku. Aigua. Ũgakĩruta. Ũgakĩruta. Na ti mbegũ nini. Ti mbegũ nini. You know, ndegũkwĩra no rĩu design ĩrĩa arakwĩra nayo. Na huduma ĩno yathiagwo Tuesday na Friday. So I was asking myself, kaĩ Ngai ũyũ rĩ kokaga hau kũmũthikĩrĩria o Tuesday. Rĩu yani Ngai atigaga maũndũ make mothe agoka gũthikĩrĩria ũyũ Tuesday tondũ rĩu ũrathiĩ to tũikarĩte ũgathiĩ akathioma akauga Ngai aramwĩra agathioma akauga na No nĩwe ũtaũraga, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ndangĩreka mũndũ ũngĩ ataũre. Na arathioma Nĩ gũgũthiomwo kũu guothe, no nĩwe ũgũtaũra. Koguo ataũraga we ũrĩa arenda. Thiomi ciothe iria ciathioma. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ũguo taũra. to nginya we athiome. Aca, to nginya. Nĩ mũgũthioma, yes. Although niĩ ndiakiumire thiomete. Agataũra. Agataũra na Ona acio gũtirĩ. ũtakĩrĩ gũthioma na nĩ gwĩtua, nĩ gwĩthiomithia. Ĩĩ, rĩu icio drama nĩcio cigĩkagwo kũu. Nao ndĩciĩtaga rĩu drama tondũ Ngai nĩ athiĩte na mbere na kũnjokia na kũrĩa ndaumĩte tondũ tũtiakĩrĩ ta ũguo ithuĩ. Njoki nĩ agwĩkĩra kĩgeranio thibitarĩ. Ũkiuga atĩa? Ndigũkĩruta mbegũ na tũhoe. Kwanza ya mwana ĩna ruo. Ĩĩ. Na mwana ũcio atigĩtie thikũ igĩrĩ nĩ athecirwo kũgũrũ nĩ mũtĩ akĩgũithio cukuru nĩ kana kangĩ. Nĩ agũithio. Mũtĩ ũcio woka wamũtheca haha kũgũrũ. Ndahũragĩrwo thimũ ngerwo mwana nĩ agũthwo. Nĩ athecwo. Na kũrĩa mamũtwara mauga ndangĩrutĩrwo mũtĩ ũcio kũu. Makĩnjũria tũmũtware kũ. Ngiuga mũtware Nairobi Hospital tũcemanie kũu. Ndirauga ũguo nĩ mwĩtĩo, nĩ harĩa Ngai akĩnginyĩtie. Very, very true. That is very understandable. Yeah, now ngĩkĩmera tũcemanie. Mwana rĩ, nĩ aingĩrio theatre arutwo kĩmũtĩ kĩrĩa. Ĩnda akĩingĩra gũgĩka kĩgeranio. Arĩ kĩrĩa, e thibitarĩ. Because ekaga kĩgeranio aigĩrĩire kũgũrũ kũu sturu-inĩ. Ũguo. Na no kinya akĩrĩkia ũguo tondũ kĩrĩkaga thaa 8. Ndĩmũgĩre athiĩ kũ dressing. Kĩronda nĩ gĩkũhona? Irima rĩrĩa nĩ rĩkũhona rĩtikũhona. Mwana ũyũ akoragwo na ruo rũtarĩ ruoneka. In fact rwarĩ rũru. No Ngai nĩ agĩkire wega tondũ rĩu nĩgetha kũhone ekirwo grafting, arutirwo nyama mwena ũyũ agĩkĩrwo haha. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na mwana akĩrĩkia cukuru. Mwana ũcio nĩ endaga gũthiĩ gũthomera mabũrũri ma na nja tondũ nĩ ndakĩonaga, in fact ona trip athiaga na nja we ona athiĩte kũndũ kũingĩ nginya kũngĩra. So now na athiĩ nĩ okaga na presents na akamũrehera tondũ ona twathiaga nake nginya Akarehera kanitha. mũhunjia. Ĩni, twathiaga onake kanitha, twarĩ ndũgũ. Twarĩ ndũgũ, yani tondũ ũguo ndĩramũteithia itũ kinya tũgĩkorwo twĩ ndũgũ. Twarĩ ndũgũ mũno. No ndũgũ ĩyo nĩ hĩndĩ nyonaga ndĩarĩ genuine. Nĩ gũkamwo ndakamagwo itakũmenya nĩ tondũ wa tuo wa wega wakwa na rĩngĩ kwenda Ngai. Tondũ nona rĩu niĩ ndĩna bata na harĩ ũrĩa ndaugĩte. No rĩu ndaingĩra, ndambĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ mo. Rĩu rĩ, mwana nĩ agĩka kĩgeranio na nĩ akĩrĩkia. Na nĩ endaga gũgĩthiĩ gũthomera na nja. Nũĩ nona no kinya ũkamũrie. Twagĩthiĩ kũmwĩra No nginya ũmũrie. Akĩnjĩra ĩhĩ mwana Ngai nĩ arega. Ũcio mwana nĩ rĩu ũgũtigwo wĩ wika. Ndegũthiĩ gũthomera na kũu. Okay. Rĩu ngĩgĩtĩkĩra. Ngai auga. Na ũgĩtĩkĩra nĩ ũraigua wĩna ũndũ na kũu thĩinĩ wa kũrega? Aha, rĩu wĩna ũndũ. No tondũ Kwani Ngai nĩ Mungu auga rĩ. hapendi tu ũyũ. Na iti Ngai ndahoete. Na ndamũhoya maũndũ marĩa niĩ ndenda rĩ, akĩrĩ mwaheaga. Thaa ici arangiria nĩkĩ? Ndũĩ nĩ ngũcoka nice ĩno ũyũ. Egũcoka thiĩ ngwĩciria uge. O ũyũ mũruti wa wĩra. Ĩ, tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna ciũria ndĩyũragia nginya gũkũ gũthiagwo nĩkĩ kanitha ĩno. No wa mũndũ ndegũgũcokeria wega kana ndekũ ũkamwĩtigĩra tondũ kaingĩ nĩ akũrũgama harĩa akiuga kũrũa na ndungata no ũthikwo maguta kũhũrithia. Kwanza nĩ endete fame marĩtwa. Nĩ akuagwo mũno nĩ marĩtwa mau ma bishop mara doctor mara sijui Kũrũa kĩ. na bishop. One ma kũhũrithia rĩu to ndĩreka. Rĩu nĩ ma kũhũrithia maguta wĩhingagĩrwo nginya thikũ 10 na kĩndũ kũu. Agwĩhinga akuĩ nĩ kũhũta. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka ndũkamake. Na ndahingaga atĩ mfululizo. Akũhinga kĩroko hwaĩ-inĩ arĩte akaigana ũũ. Na nĩ Ngai ũrĩkũ ũrahoya? Nĩguo rĩu ona thaa ici ndĩyũragia. Tondũ koe kĩrĩ na Ngai ciake arahoya. Ya, nao, mwana nĩ arĩka na nĩ akĩhona. Na nĩ twacoka twathiĩ twatuĩka atĩ ndegũthiĩ na kũrĩa. Mwana wakwa nĩ augire nake rĩu ndakenire. Tondũ rĩu mũrakĩngiria nĩkĩ? Ngĩkĩrũa mbara ĩyo na akĩhorera. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũraruta wĩra kana nĩ watigire mawĩra mothe? No ndĩraruta. No ndĩraruta, no gũthiĩ ndĩrathiĩ thĩ. No gũthiĩ ndĩrathiĩ thĩ. Wambe ũmenye rĩu nĩ aingĩra, nĩ university araingĩra. Na nĩ ndambire ngiuma kũrĩa tondũ ndaiguaga thamiri yakwa aca Kũ? mũciĩ ũrĩa. Oh, kũrĩa kwa mũbaba. No na nĩ ndagiragio mũno kuma kuo tondũ onakuo nĩ ndakĩrutaga support. Nĩ arakĩona wauma kuo nĩ ũgwĩka atĩ. Na mawĩra maya rĩ, na nĩ ndĩraruta rĩ marahe mbeca mũno. Koguo nĩ ndehotaga. Rĩu rĩ ngĩmwĩra atĩrĩ mwana akiuga egũthiĩ tũgĩkĩetha cukuru USIU nĩho arathomagĩra. Wow. Na akĩambia gũthoma. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũkĩ discuss na Njoki atirĩ handũ arĩa athiĩ tiga hau athiĩre boarding haha Juja preparatory cukuru ĩyo. Wow. Nĩkuo athomagĩra. Na weekend nĩ ndamũgĩraga. Koguo thikũ ici 5 nocio na hwaĩ-inĩ no kinya hũrĩre mwarimũ thimũ twarie na Njoki koguo tũtirĩ tuoranwo. So ngĩmwĩra atĩrĩ Njoki handũ hothiĩ na kũu rĩ tũkombore nyũmba rĩ niĩ ndĩrenda gũkũgũrĩra gakari tũtũ tũnini tũma 800 nga mirioni ũguo. Rĩu nĩ ndonaga no ndĩhe njoke ndĩhage handũ ha gũkombora nyũmba tondũ nĩ same. Na wĩna mbia. Na ndĩkĩrĩ na mbeca. Akĩnjĩra ĩhĩ mwana mũnini aca. Rĩu tondũ no nginya mwĩre ũkĩmũgũrĩra ngari. Na tini nĩ mũndũ wothe. We onake nĩ atũtigithie nĩkĩ? No kinya Rĩu ũmwĩre. nĩ arega nyingĩ ũgũrĩre mwana ngari. Nĩ aregire. Akĩnjĩra komborera mwana nyũmba. Nĩguo rĩu mbia icio nĩ ciabangĩrwo menya. Rĩu nĩ ciabangĩrwo. Ona nĩ ngũririkana kwĩ hĩndĩ ndatuĩte gũthiĩ gwaka mũciĩ tondũ nĩ ndaiguaga no nyende gwaka nyũmba ya family ĩngĩ rĩu tiga ũrĩa kũrĩ tondũ ithuĩ tũreretwo na thĩna. Na nĩ ndaiguaga biũ ona nĩ ndatũrĩte njugĩte nĩ ngaka mũciĩ. Rĩu ũrĩa ndahotete gwĩka nĩ ndagĩkĩte no aciari matirĩ ho. Hĩndĩ ĩmwe ngĩtua kuga nĩ ngũthiĩ mũciĩ na tũkĩbanga. Na ngĩbanga na my brother ngĩmwĩra athiĩ ethe bundi wa mahiga tondũ gwitũ gwĩ kware nĩ ũhoro wa moro ũkĩambata na Olengurun gwĩ kware nyingĩ mũno koguo mahiga maumaga kũndũ kũrĩkũ ti goro. Rĩu ningĩ rĩ ndĩna mbeca nĩ ngũhota kũrũgamia nyũmba. O mũndũ ainũka rĩ agakĩonaga handũ ha gũkoma o mũndũ na ndaugĩte tondũ tũrĩ airĩtu atano rĩ o mũndũ nĩ ngũmwakĩra karumu gake ũguo na o mũndũ agakorwo na cabi yake. Ainũka rĩ akaiguaga yes niko nyumba. Na ngĩbanga ũguo ngĩbanga na my brother. My brother ndĩrakwĩra twahĩtanirie rĩrĩa aiguire kwaca njũririe ndũgoke na mũnabii gũkũ. Mũnabii atĩa? Twĩ nĩ ũrĩa your brother? rĩ nĩ augĩte nĩ tũgũthiĩ nake ĩĩ. Oh, your Koguo brother. my brother matikenaga no ndiũĩ. Oh, agĩkwĩra ndũgathiĩ na mũnabii. Ndikageria gũthiĩ nake okorwo nĩ kũinũka ndĩrainũka nyinũke ndĩ wika kana na mũndũ ũngĩ no ndigathiĩ na mũnabii ũcio. Reke ngwĩre bara yaumĩire hau tũtiaranĩirie nake rĩngĩ. Ngĩmena my brother nĩ kũngiria gũthiĩ na mũnabii. Rĩu ndũĩ mbeca iria rĩ igũgĩcoka kũrĩ ũyũ. Wanyita. Ndiagĩthire ndaikarire hakuhĩ mĩaka 3 itarĩ ndainũka. Ona nokĩo rĩu nginya ũrona nĩ harahana ta tarauga nĩwe ũgũciarĩte although augaga nĩwe mũciari wa mũndũ nĩwe mũciari wa kĩroho na nĩkĩo etagia indo ici. Ndĩkĩgerie kwerethera mwĩroreri nĩgetha amenye indo ici ciĩtagio nĩkĩ sababu amekuzaa kiroho. Niĩ ndĩ mũciari waku wa kĩroho na nĩ aiguaga mũno akiuga ũguo. Tiga ũguo ũngĩgĩa mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhikania tuge rĩu we Saimo ũrenda gũthiĩ kũhikania na nĩ wagĩa mũrataguo ũrenda kũhikia no kinya wambe ũthiĩ ũmũrie nĩgetha akwĩre kana Ngai nĩ etĩkĩra mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio angĩkorwo ndarĩ na mbeca ekagwo ũguo. Ũcio tiwe. Na no kinya ũtathiĩte kwanyu kwa mũirĩtu no kinya mwambe mũthiĩ gwake mbere ya mũthiĩte kwanyu. Oh, ũmũtware gwake. Na mũrute. Kĩ? Indo icio korathi gwake gũcera. Okay, cia kĩ? Ũrathiĩ na bahasha. Wĩ mwanake? Ona kana mũirĩtu ndũĩ rĩu kanitha no gwĩkorwo nĩ mwanake wĩkuo kana mũirĩtu. Mũirĩtu nĩ okay. Tuge for example niĩ nĩ ndona mũndũ. No nginya ũtware mũndũ ũcio. No kinya wambe ũthiĩ harĩa huduma akwĩre kana nĩ Ngai. Ũcoke woe mwanake Ũratuĩrio kana hena mbia. Okorwo ndarĩ na mbeca ũkwĩrwo ti Ngai. Haya nĩ Ngai tondũ ena mbeca. Ikinya rĩa mbere nĩ rĩu harĩa huduma harĩa kanitha. Rĩu ũkũmenya na kĩ ena mbeca? Ndegũgĩkũhonji. Ekaga atĩa? Ĩni egũkũhonji ũkũmwĩra maũndũ mothe nĩoĩ. Ona aigua story yakwa akwĩraga nĩ ũgoka huduma. Hau nĩho ndĩrakũria Tuesday Ngai akwa atigĩte maũndũ mothe agathiĩ hau rĩu kũmũthikĩrĩria. Nao Ikinya rĩa mbere nĩ hau huduma, rĩa kerĩ ũmũtware gwake. Na nĩ kũrĩ anake metĩkagĩra gũtwarwo kuo. Ĩni, no ti aingĩ. Mwanake arega-rĩ, mũirĩtu nĩwe ũgũtindĩkana na ũhoro ũcio, na mũthuri nĩ egwĩtia thuti na ti ya mbeca nini. Na bahasha nĩ ĩrutirwo. Mũthuri nake no agwĩtie thuti? Ĩni. Yake karĩ baba? Si tumekulea. Ĩni, akĩrĩ baba wa kĩroho, agĩtagwo mam. Mam na baba. By the way, reke nyambe njĩkĩre caution na njĩre eroreri ũguo, ũngĩkaigua kanitha ĩna maũndũ ta macio, ume ũthiĩ piu piu. Anga mũhunjia nĩ aramwĩra, ndiretigĩra ngiuga ũguo, ndarora kamera ĩno, ĩkorwo nĩ wĩtaga mũhunjia wanyu baba, mam, toka huko uende, you are being brainwashed. Ĩni. Mwenda kũnuma, arĩa makũnuma manume. Nĩ marumane tu. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Kana baba wa kĩroho na mamu wa kĩroho. Mamu wa kĩroho we nĩ ithe ndwarereirwo kĩrĩa. Ĩni, seventh day gwitũ gĩcagi. Ona ti kaba rĩu acio makiuge ũguo. Ũyũ aroga. Na ndainũka gĩcagi nĩ thiaga ngacemania na athuri acio na atumia acio, ngamahe ciringi 100 na magakena mũno. Na matirĩ na, na matirĩ na haro, ona hatirĩ kũhoerwo. Ndaigua ngĩcamũka ũguo thaa ici. Ngai. Ndaigua ta ingĩruma na nginya rũciũ. Ehe. Rĩu rĩ ũgagĩtwara. Na ona ũngĩtua gũthiĩ gwaka nyũmba kana kũgũra mũgũnda, you have to, tondũ no kinya akawamũre. Na ũrute gĩcunjĩ kĩigana. Harĩa nĩho. Ĩĩ, hau nĩho haroragwo. Ĩĩ. Nĩ ũrathiĩ kũgũra mũgũnda. Ĩĩ. Nĩgetha ũrute. Nĩgetha ona ndũngĩaga kũmwĩra. Okay, rĩu ona haha ũkĩruta kĩa mũgũnda mũthuri no ũkũmũgũrĩra? Aca, ndarĩ ho rĩu, nĩ harĩa huduma, rĩu we nĩwe ũroya. Oh. Okay. Na mũgathiĩ kwamũra, na agĩthiĩ kwamũra kwaca harĩ andũ atũmaga, rĩu nĩ atwĩraga tuge rĩu nĩ niĩ ndagũtwara we, na nĩ arenda gũka gwaku, nĩ ngũkwĩra kĩrĩa arĩaga. Saimo, ndungata ĩrĩaga nyama na mũgate, rĩu ndũngĩruga kĩndũ kĩngĩ ona ũkorwo, na ndathiaga gwa thĩni. Ĩĩ. Okay. Na acoke ũgĩkorwo na bahasha. Ndungata ndĩthiaga ũtheri, ndĩonagwo ũtheri. Oi, rĩu athĩni magakĩona kĩhoto kĩao. Mationaga kũu, nĩo makorogaga. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ rĩ, rĩu wĩra waku nĩ gwaka kũu, ũgĩkorogaga, ũgĩkuaga mahiga. Nĩkĩ ũreka kũu? Nĩ kanitha ũrakĩra wa Ngai. Othe nĩ ohe. Othe nĩ ohe, andũ nĩ ohe. Ĩ, mũno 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 mũno. Andũ mohetwo, he, Ngai. Rĩu rĩ, ngĩkĩrwo nĩ my brother ndũgoke na mũnabii ũcio, gũkĩgĩa rĩu mbara. Koguo my brother nĩ monaga, no ndingĩrĩka. Ndingĩrĩka rĩu kwanza, ona ndirona. So tũgĩkĩenderea, tũkĩenderea, nĩ twaka kanitha, nĩ ndacoka kanitha-inĩ rĩu. Nĩ twaka, na nĩ amũrwo, na nĩ ndamũgũrĩra bishop, arĩ reverend hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndamũgũrĩra nguo ĩyo mekagĩra ya papo. Nĩ gũkwĩra akwĩra kana nĩwe werutĩra? Nĩ ndenda. Andũ matirakĩgũra presents. Tũgĩthiĩ na nĩ ndakĩamũrwo after gũikara, nĩ ndatuĩka nĩ ndamũrwo, nĩ ndagĩtuĩka pila. Maũndũ no marathiĩ magĩthũkĩte, magathiĩ o mathũkĩte, o mathũkĩte, na ngaigua rĩu ndirenda mawĩra maya. Rĩu nĩ twambĩrĩirie gũtwarwo na kũrĩa Ngomu nĩ kũhoya, nĩ kũhoya ma intercessor na kĩ. No he hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũririkana twathire tũrĩ intercessor, na mũndũ ũmwe akĩrota kĩroto atĩ andũ aya, atĩ andũ aya nĩ mareciarithia. Gwĩciarithia? Ĩĩ, rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto. Ũyũ ararotire andũ aya othe intercessor ya tũrambata kĩrĩma rĩ, nĩ mareciarithirie. So agĩtuĩka very bitter na akĩnegena mũno na akiuga ihoya rĩu rĩcokerwo. Mahoya mau twa mũnabii ũyũ. Akiuga rĩcokerwo. No niĩ ndirĩ deep mũno mahoya. In fact ona twathiĩ kũu rĩ, nĩ mũthiaga Ngong'u, mũgathiĩ mũndũ handũ hake kũhoera. Ona kwĩ hĩndĩ niĩ ngũcũnga, ngũkoma, ngakoraga nĩ ngomirio nĩ gũkĩrio ndĩrokĩrio. So I am not kĩroto kaĩ gĩataũkwo atĩa gwatuĩka nĩ mũreciarithia? Rĩu nĩ ngũkwĩra. Tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ deep mũno rĩ, tũkĩinũka nĩ ngũmũria. Karĩ kĩ ũrakarire ũguo harĩa werwo? Ũmenye twarĩ ndũgũ na nĩoĩ ũrĩa njĩkĩte. Tondũ ndĩramũria so direct. Ngamũria rĩu rĩ, kaĩ ũguo gũciarithia nĩkĩ kĩu? Akĩnjĩra ko toĩ we wa Njoki. Gwĩciarithia nĩ kuga ũũ, andũ aya mekwambia kwĩhoyagĩra, mamenye mahoya matiriũkaga huduma. Now you get? Kĩroto kĩu kĩarĩ kĩa ma kana kĩa maheni? Ũcio nĩwe ũrotire Ona ndingĩmenya kana nĩma nĩ arotete, ndũĩ ndingĩmenya. No rĩu mũtaũkĩre rĩ, nĩwona ũrĩa ataũkwo Ũguo na nĩwaigua ũrĩa njĩra. Mũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩhoera. Exactly. Niĩ niĩ ndirĩ na bata na ũrĩa ũrotire ta haha ũguo auga. Nĩguo huduma rĩ, nĩgetha hau nĩho akuohagĩra andũ aya rĩ, gwĩciarithia kũu nĩ kũmaanisha nĩ makũhingũka mambie kwĩhoyagĩra, matiriũkaga huduma. Ona igua ndeto ĩno nĩũĩ nĩma biũ, ũguo nĩguo anjĩrire. Tondũ me I used kũria ciũria, tondũ ndiũĩ maũndũ maingĩ, rĩu nĩ ndarigagwo hai gũciara rĩu nĩ niĩ ona ndĩreciria nĩ mũndũ agũthiĩ aciare kĩndũ, so nĩ ndamũragia mũno, akĩnjĩra ũguo. Tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ndathiĩ ngĩtigaga wĩra, ngĩmwĩra rĩu nĩ ndĩrenda gũtiga wĩra ũyũ wa mũcere, ndĩrenda kũiga wĩra wa car wash. To ngũgĩcoka o harĩa ngakĩrute mbegũ ningĩ, ona nĩ egũka kwamũra hau. Rĩu mbegũ hĩndĩ ĩyo kũruta ya mbia cigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarutire ngiri 70, yarĩ na mbeca nyingĩ. Ngiri 70 ti nyingĩ? Citiarĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo hatiarĩ. Na nĩ ũkũrutani utatoa pesa. Ngĩthiĩ ngĩiga wĩra, no rĩu rĩ, wĩra ũyũ ndũrathiĩ wega. Rĩu nĩ ndambĩrĩria kũrigwo nĩ atĩa gũthiaga. Rĩu mawĩra marĩa ma kwendia furniture ndigire yote, si nilishamaliza. Rĩu ona mbeca iria ndĩgĩkoragwo nacio to kũmũnĩ, tondũ maũndũ maya makĩingĩhire. Mwana witũ aragĩthoma no ndĩrakĩmũthomithia. Akinya mwaka wa mũico mwana ũyũ rĩ, campus, nĩ ndambĩrĩirie kũremererwo nĩ kũrĩha cukuru. Nako nĩ kendete mũno gũthiĩ rĩu o mahoya. Akĩrwo Njoki gĩthomo kĩu nĩ kĩiganu. Ya ona ruta biacara ngũkũhe ngiri 10 ciake cia biacara. Okay, ũrĩhe thukuru warĩhĩte mĩaka igana? Ndiakĩrĩhaga o mwaka. Mĩaka ĩna? Rĩu mwaka wa mũico ngĩambĩrĩria kũ ndiarĩhire cio, mũndũ arĩhaga mwaka. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona ka ũrarĩha o mwaka o mwaka, nĩ ndĩrauga nĩ mwaka wa mũico. Rĩu mbeca icio nĩcio ũrĩra? Ĩĩ. Rĩu mũnabii nĩ wamwĩra nĩ kĩiganu? Ĩĩ nĩ kĩiganu. Nĩ Ngai wauga? Aya. Rĩu ona ndĩrageria gwetha mbeca ndirona. Ndirona mbeca cia kũmũcokia thukuru. Ona nĩ kũ happen mũndũ ũngĩ oke ndĩmũhe thĩna wakwa, mũndũ tu ngĩmũhe thĩna wakwa akĩhe ciringi 300,000, akĩnjĩra rĩu rĩ, twara imwe thukuru na iria ingĩ ũkĩhote gwĩka maũndũ maku. Ndoire nuthu ĩyo ngĩtwara kũrĩ we. Ũyũ ũrathiĩ. Rĩu ũrakiuga thiĩ na nĩ nyingĩ igĩthiĩte. Rĩu ici wakĩgaya nĩkĩ? Ndakĩgayaga ona mbere. Ici akĩrĩ cia kũheo? Ona icio ingĩ ciakĩrĩ o cia mawĩra. Kaĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo? Ndiagĩrĩirwo. Na mũirĩtu ũrĩa wa wĩra mũrĩ onake? Arĩ o kũu. Ĩĩ. Haya, nĩ wamũtwarĩra? Aya rĩ, aya matakĩrĩ na kĩndũ, reke ndĩmateithie tu. Akanjĩra ĩhĩ, andũ aya tigana nao, megũcoka matirĩ, yani akarega akarega. Ona kwĩ hĩndĩ ngũruta mbeca maheo no ndekũmane. Ndacokire kũmenya thutha rĩu ndauma na andũ arĩa rĩu twathomaga nao. Kamũria nĩ waneirwo kĩna? Aca, ndianengeragwo, ndianeirwo. Arabu andũ a kanitha ĩyo matiarekagwo manguhĩrĩrie. Aca, harĩ ũguo rũirigo rũnene mũno, gũtirĩ mũndũ no manjĩtigĩrĩte take, tondũ rĩu ndũĩ, rĩu nĩ ndĩrakĩoneka ndĩna mbeca na ndĩ hakuhĩ nake, gũtirĩ mũndũ wanguhagĩrĩria atĩ ona no anjĩre. Nĩ ngũririkana na nĩ ndĩrenda kwaria rũgano rũu mũno, tondũ he mũthenya ũmwe ndĩraria ũguo, tondũ maũndũ marĩa mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa ndingĩhota kũmacokia, no Ngai kũrĩ maũndũ angĩcokia, no kwĩ maũndũ matangĩriganĩra na itangĩhota gũcokia. Koguo niĩ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, ndĩ haha andũ maigue na matige ũhoro wa anabii a maheni aya atunyani, mahingũke maitho, mahingũke tu maitho. Kũndũ ũrerwo sijui twapanda mbegu, tigai tu anga umerogwa. Ndarĩ thĩinĩ wĩ mũroge, ũkerwo brother yaku ta rĩu kwanyu angĩkorwo wĩna kĩndũ gũtuĩkaga we nĩwe ũrarĩ ũcio, nĩ your brother. Ĩ no mũrĩaga. Rĩu mũndũ wĩna kĩndũ no kinya aigĩrĩrwo. Nao tuma ha tuma haha no aremwo nĩ gũcokia mwana thukuru. He handũ nyuma haha waka waneo 300,000 watwara 150 tondũ uma utware mwana thukuru. Rĩu ndinatwara na mwana rĩu nĩ akĩrũgama gĩthomo. Nawe alikuwa mtu wa kujituma sana, so nĩ arakĩruta mawĩra make, nĩ akĩiganĩrire. Kawoci nĩ weno rĩu haha kawoci rĩ, ũrĩa wangomborithĩtie kawoci nĩ arĩ na nyũmba cia gũkomborithia, nyũmba 2 kana 3. Nake mũirĩtu ũrĩa rĩ wa wĩra rĩ nĩ ambĩtie wĩra wa gũkomborithagia nyũmba, agent. Imatiethaga nyũmba magakomborithagia andũ. Arĩ o gwaku? Ndarĩ gwakwa, arĩ kĩatĩka wa kũu njikaraga. Okay. Rĩu ona nĩ atigĩte rĩrĩ gũtiga wĩra wa nyũmba, rĩu tũkarutaga mawĩra makwa. So na nĩ atigĩte rĩu akambia kũiga wĩra ũcio wake, ũcio wa kũheana nyũmba. So ũyũ wa ũngomborithĩtie kawoci rĩ, na iti mũrata wakwa nena nyũmba, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, madam ũyũ rĩ nĩ akomborithagia nyũmba mũne, koguo mũne. Itokinya madam ũyũ athiĩ harĩa huduma, erirwo aca mũtumia ũcio ti mwega. So ngĩrigwo ai aje na indirĩ kuo na indierirwo nĩ kwega. Ngĩcoka ngĩririkana he mũrata wakwa ndatwarĩte kuo kũrĩa huduma, kanitha ĩyo, narĩ mũikamba, ona ndamũtigire kuo. Na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ekũigua amake, tondũ mũirĩtu ũcio arĩ na mbeca, arĩ mũrathime na nĩ arutaga biacara ciake. Hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra atĩrĩ, mama Njoki, ndĩna deal ĩ haha, ndĩrenda we twethe mbeca tũrutanĩre nawe wĩra ũyũ, wethe 2 million na niĩ njethe 2, tũrute wĩra ũrĩkũ? Ũyũ nĩ kũndũ ahetwo wĩra wa gũthiĩ gũ supply. Madam ũcio rĩ, itokinya thiorie harĩa na nithi indo gũgĩthi rita rĩaku. Ndathiĩ rĩ, nderirwo wa Njoki, aca, Ngai nĩ arega wĩra ũcio ũrute, ndũkarute. Nake ũrĩa rĩ akĩrwo arute. Nĩguo? Eika. Ndakĩrwo arute. Athire agĩkonwo mbeca icio ciothe. Ngai, aratũrire aca, akonirwo 3.5, akonirwo mbeca icio ciothe, nerirwo arute. Na ndoĩ ekũmenyera haha, okorwo nĩ athikagĩrĩria ekũmenyera haha, ũguo nĩguo nderirwo ndikarute wĩra ũcio. Agĩthiĩ na agĩkonwo na igĩthira ũguo. Aya nĩ tume hau. Andũ nĩ matũire kũu mathiaga kũria maũndũ mau ũraigua ngiuga, na no maroria ona rĩu. Mwana nĩ agĩtiga cukuru. Na nĩ ambĩrĩria kũhacwo. Na harĩa rĩu kawoci-inĩ no Na harĩa kawoci rĩ hatirathiĩ wega. Ũrĩa nĩerwo ndakoe nyũmba ici. Nĩerwo ndakoe. Kũu ti mũtumia ũcio mwene hau ti mwega, mwene rĩu No na niĩ nderirwo nĩ kwega na agĩũka akĩhoya kuo. So ngakĩrigwo nĩ atĩa hagĩthiaga hau. Tũgĩthiĩ na mbere na car wash na kũruta wĩra ũcio no ndũrathiĩ wega. Nĩ tuoka hĩndĩ ya COVID. Rĩu nĩ thirire biũ. Nĩ ndamũkuaga ngamũtwara station-inĩ icio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ hanire nĩ ndĩramũkua. Station-inĩ gwĩka atĩa? Nĩathiaga kuma station mau. Kũhunjia? O marendio kĩ? Ma TV. Na nĩ nderutagĩra mũno. No he mũthenya ũmwe ndaiguire arũgama kamĩtĩ-inĩ akiuga rĩu rĩ mbeca cia kũtwara kũrĩa mĩtambo-inĩ kĩ ona ndereba wakwa. Hĩ, ngĩrigwo what? Atĩ arũgamĩte kamĩtĩ-inĩ. Akĩgweta ndereba ngĩmũrora ũguo nake akĩigua nĩ. O rĩu wĩ ndereba wake. Rĩu rĩ koguo nĩguo mararia na gũkũ no niĩ ndiũĩ itakĩũĩ itakĩmenyaga ona ũguo nĩguo njĩtagwo. Na ndaiguĩte mũtumia ũmwe wa kanitha angeithia ndereba ya mam. Ngĩrigwo na ngĩmũtũma ngĩmwĩra we bishop ũthiĩ ũkanie mũtumia ũcio kũnjĩta ũguo tondũ niĩ nĩ kwĩrutĩra ndĩrutagĩra gũgũtwara. Ndereba nĩ kũrĩhwo arĩhagwo na kwĩ mũcara. Na niĩ nĩũĩ biũ ngari nĩ ndĩkagĩrĩra maguta na nĩ gũgũteithia ngũteithagia. Ngĩcoka njĩtwo ũguo nĩkĩ? Ndũkamake wa Njoki. Na tene rĩ nĩ athaithagĩrĩra mũno ũndũ wakwa yani ona ndaria. No hau ndonire ona ndarĩ na thĩna. Harĩa arona no ambĩrĩrie kũhara. Ndirĩ rĩu ndirĩ ona no ndĩ harĩa mbere rĩu ona nĩ ndĩrona kwanza kĩũndũ kĩu magucagia makauga tap tap kĩhunjo. Kũu no kinya auge sikia neno la nabii ũgagĩthiĩ gũtap ũrorega. Inyuĩ mwĩ harĩa mbere rĩu nĩ inyuĩ mũkagĩrwo ũguo mũgathimwo nĩgetha raia ĩno ĩngĩ yũke ĩgĩtapaga. Gũtapa na mbia? Ĩni. Yes. Ũkaigĩrĩra mbeca hau hapo kwa madhabahu gũtap kĩhunjio kĩu. Ikaĩ karĩ gabiacara kega atĩa gaka? Kau nĩ kega, kau gekuo mũno. Haya, ngĩgĩthiĩ ngĩrigwo ndereba ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wandonya. Na ndĩraririkanire mũthenya ũngĩ wambe ũmenye maũndũ nĩ maingĩ no thiaga ngĩririkanaga tondũ memory yakwa nĩ mahanire nĩ yahanire ndaitĩrĩrio maguta marĩa rĩ sikumbukangi vitu mingi. Sasa kũringana na ũguo ndĩraria mũno rĩ ndĩrathiĩ nginya ngandĩka tondũ nginya kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ andathimĩte akahe nyũmba rĩu na ĩ taũni. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndonire mũndũ na yarĩ deal. Unajua mambo za deal eh? Huyu anataka hii nyumba juu iko town. Neno ĩngĩ ĩ ngong'u. Nĩ njega mũno tondũ thĩ nĩ sitting room na igũrũ nĩ bedroom na nĩ thaka mũno na ciarĩ nyũmba inya. Yarĩ taũni kũ? Yarĩ ngong'u handũ thĩiniĩ kũndũ kwega mũno ndakwendire mũno gũthaka. Nake arenda ĩno yakwa koguo yarĩ deal na mũndũ ũcio arĩ na bata biũ tondũ atindaga akĩnjetha aningagĩrĩria ona ateng'eranagia na niĩ mũno koguo yarĩ deal tukioyana nake na mũthuri. O mũrenda gũcenjania? Ĩĩ. Tukioyana rĩu na mũhunjia na mũthuri wake na ũyũ tũgĩkoragwo nake. Ndakwĩra ũyũ Simon rĩrĩa onire nyũmba ĩyo anjũragia atĩrĩ na Njoki nĩ ũrĩhotaga kuma gũkũ gũka kanitha ngong'u. Ngamwĩra ngong'u rĩ na Gĩkũyũ akĩrĩ same gũkĩaga gũka atĩa kanitha ĩ ito gũgĩũka sitakosa kuja kanitha. Twauma hau mũndũ ũcio ndoire thimũ yakwa rĩngĩ. What? Ndoire. Harĩ na ũndũ ũngĩ ndĩraririkanĩte ũhoro ũyũ nĩheanĩte mĩtambo-inĩ ĩngĩ na mũthikĩrĩria arĩa manyonete nĩ moĩ nĩ ndamerire nĩ ndiganagĩrwo na rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩririkanaga. Ngai no arathiĩ anjĩkĩte wega. Nĩ ndĩraririkanire ũndũ ũngĩ. My daughter nĩ arĩ na boyfriend warĩ mu Nigeria na arĩ UK. Nĩ amũtũmĩire chain na mũtumia ũcio akĩona chain ĩyo akĩra Njoki, Njoki ũrarutire kũ chain ĩyo? Akĩmwĩra akĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ agĩthiĩ akĩmwĩra arahoire arona chain ĩno ti njega mũndũ ũcio ti mwega. Akĩmwĩra sasa niwachie nikaichome kana either ngeke atĩa. Njoki akĩmĩtiga no akinya na nja akĩrigwo ai ndatiga atĩa ndikũmĩtiga reke ndĩmĩgĩre. Akĩmĩgĩra na Njoki nĩ amĩgĩrire no akĩona atĩrĩrĩ tondũ ndikwenda ũnyonage nayo wonage nĩ ndagũkararirie maũndũ mau maku ũkoragwo namo rĩ reke niĩ nyendie nyamũ ĩrĩkũ ĩno. Njoki agĩkĩendia chain ĩyo na nĩ endirie kĩndũ 80,000. Okay. Ehe, na akĩrĩhanga tũ bills twake ndwarĩ ũndũ wa maheni. Rĩu ũrĩa endaga gwĩka nayo ndiũĩ no mũndũ ũcio makĩhĩtania na Njoki. What? Yeah. Koguo angĩgũkania ũndũ wage lazima tu kitu happen. Rĩu indikĩrĩ harĩa kawaci to gũthũka ĩrathũka. Na ndĩ thĩ biũ. Hĩndĩ ĩmwe ngĩigua atĩ mũriũ rĩ, by the way, Prado rĩ, rĩu we nĩathire akĩgũra haria. Na ndiarĩ na nĩndamũkenagĩrĩra mũno na nĩndakenaga mũno tondũ wendi wakwa ona rĩrĩa ndanateithia ona andũ ona ta ũyũ ndĩramuoya na igũrũ rĩ nĩgetha tũtwarane, ti gwĩtua nĩ kwenda gũteithia tu. Akiuma haria na niĩ ngiuma rĩu Prado ngĩũka haria we akĩambata. Aya. Na nĩ ta ndĩrahithwo. So ngĩambia kũrigwo andũ aya kaĩ maoparĩtaga atĩa karĩ kĩ? No ndĩrathiĩ kawaci nĩ thirire wĩra ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ mũriũ wake son atĩ araugaga Wanjoki rĩu akinyangĩte thĩ na rimu. In fact tondũ ndiũĩ gũkinyanga thĩ na rimu nĩ kĩĩ rĩ, ndathiaga kũrora ngari ngauga ĩtagĩtũrĩkĩte marima, ndiũĩ nĩ gũthĩna. Nginyangĩte thĩ na rimu. So ũndũ ũcio no watũmire ndigwo ai nĩkĩ haha hathiaga nginyangĩte thĩ na rimu. Hĩndĩ ĩyo nĩ son arĩa ngũragĩra nguo na irio o mweri nĩ nĩheaga irio. Okay, COVID nĩ yoka. COVID yoka rĩ, Uhuru nĩ auga kanitha ihingwo. Nĩ ndĩreyũria kĩũria rĩu to nĩ auga ihingwo rĩ, tũrĩhoyagĩrwo atĩa? Tondũ gũkũ rĩ, mahoya maya ma Tuesday na Friday rĩ, ũkoragwo ũkĩgĩra cover. Koguo mũtũire kũu. Ũkavwo nĩgetha andũ arĩa makũrũgaga. Tiga ũguo ũkĩinũka kwanyu gĩcagi no kinya ũgĩre cover na no kinya ũrute mbia. Kwanyu? Ĩĩ. Cover ya kũinũka. Ndũkarogwo nĩ andũ anyu. Ĩĩ, na ndũkarogwo na kũu nĩ andũ acio a gĩcagi. Ngĩambia kwĩyũria ciũria mũno. Now I want to see tũrĩkaga atĩa? Tondũ ũmenye rĩu nĩ ndĩreciria atĩrĩ, niĩ ndakĩhoyagĩra atakĩrĩ rĩu tũrĩkaga atĩa na cover ici. So now mũthenya ũmwe tũtahingĩirwo biũ kanitha nĩ gwatuĩkire nĩ arĩrio nĩ Ngai. Na arĩrio nĩ Ngai rĩ, atĩ erwo kanitha icio ciothe ciĩria mapasta mau marute kĩndũ nĩgetha gĩtwarĩrwo ciana cia thĩni kana ciana ici ikoragwo children's home, itwarĩrwo kĩndũ, maruta mbeca rĩ cigũrwo indo itwarwo. Na mapasta ma area nĩ metĩkĩrire gũcemania nake tondũ nĩ Ngai wauga. No rĩu pastor ndegũkĩaga kũigua. Tũgĩcemania. Ona mũno mawa na mapasta mau kaima matararĩrio nĩ Ngai merwo ti Ngai ugĩte. Hĩndĩ ĩyo rĩ, no rĩu kwĩna tension ya COVID na mũndũ wothe aroka na ndeto ciake. But you see a man of God will ni utagĩũka kũnyenderia kĩrĩa guoya ta ũcio na nĩ ngũkũrana atĩ rĩu atĩ marute. Na nĩ twathire nĩ tũgĩcemania kũndũ kanitha fulani ndikũgweta, no nĩ kanitha wa deliverance. Nĩ twathire nĩ ndiakĩmũtwara na nĩ acemania na ahunjia aya atĩ nĩ Ngai wamwĩra ũguo, atĩ nĩgetha COVID ĩthire. No ndĩagĩthirire. Rĩu kũu rĩ, he mũtumia wokire na arĩ very smart. Nĩ nguona mũtumia ũcio ekĩrĩte indo cia goro mũno, no ũyũ nĩ wa wĩiru. Nĩ okire na maĩ ma cuba agĩtũhe o mũndũ o mũndũ, akiuga arenda tũnyue maĩ mau tũrathimithie mwene nĩ mũratawe nĩ hĩndĩ arahingũrire wĩra ũcio. So ngĩona ũyũ ndaranyua, niĩ ona nĩ njoire nĩ nyambirie kũnyua, othe nĩ manyuire. Na nĩ araigua ũru mũno tondũ andũ aya matiramũhe handũ, no na endete taitũ na nĩ endete gũtambũrwo mũno. Rĩu aya nĩwe ona nĩ athuri, rĩu athuri no kinya magĩke maũndũ matiramũtambũra. Rĩu nĩ araigua ũru. Na mũtumia ũyũ nake rĩ arĩ very smart na nĩoka na maĩ. Ũyũ nĩ amaiga thĩ, no niĩ ndinamenya ona maigwo thĩ hau, rĩu nĩ amaiga hau. Tũgĩkĩaria, gũgĩkĩario, gũkĩario, mbeca ikĩrutwo na gũgĩthiĩ gũkĩgũrwo indo. Now twauma rĩ, niĩ ndikwenda gũtiga maĩ maya haha tondũ nĩ tũkuoneka nĩkĩ twagĩtiga maĩ maya na aya ngĩthi manyuire na ngĩmakua. Twakinya ngari na kĩnja tũkanyue maĩ mau, tigana na maĩ mau. Ngĩmũria nĩkĩ, Rĩu ndiũ ũrĩa harĩ indo rĩu cuba no ĩcoretwo tũkanyamũ ũguo bani. Akiuga ndũrona ĩno nĩ nyoka. Ngĩmwĩra atĩ nyoka na nĩ ndĩmanyuire. Ĩ mate mate mate. Nduka matirĩ na roho mwega. Na tondũ rĩu nĩ twĩtĩkĩtie kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũrogwo rĩ. Nĩ arĩa magũkĩgũra nduka-inĩ. Rĩu we mũtumia ũcio twĩ hau rĩ indo nĩ ciokire. Rĩu nona no kinya mũgayane. Mapasta marĩa o kũndũ kũndũ tondũ mũtigũthiĩ kũndũ kũmwe. Igĩũka ikĩigwo hau ikĩgayanwo. Ngĩigua njĩra atĩrĩrĩ ũndũ atanjĩrĩte mbere. Wanjoki uma ũhingũre mbuti. Ngĩrigwo ai nĩ ũrera nyume hingũre mbuti. Na nĩ ngari yaku? Ĩ nĩ yake ndũĩ rĩu tũtingĩthiĩ na cierĩ. Ndigire yakwa hakwa. Twathi okanjoya. Rĩu ndietĩkĩtie ngue tondũ wa mbere ndamũkora atoĩ gũtwarithia ngari koguo niĩ ndikwenda ũngue ona kana nĩ ũĩ niĩ ndanguaga. Agĩkwĩra ume ũhingũre mbuti. Ngĩigua ai kaĩ wanjĩra atĩa. Na rĩu kwĩrwo hingũre mbuti nĩ kũmaanisha njoe indo icio njikie onokorwo ndũnanjĩra. Ngĩigua oh no aca ndinaigua nderwo wega. No ndĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ nyambĩrĩirie gũcabũka ngoro. Na ndambĩrĩria kũigua apana ũyũ mama hakuangi sawa. Ndĩroria twĩrĩkia rĩthiĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩeka kĩa mbuti ngahingũre. Ngĩigua aca nĩ ndaiguire tarĩ mũgua njikĩria. Tondũ arenda niĩ njoe indo iria njikie na hatirĩ hakinya hau. Nĩ ũkũhingũra? Ndikũhingũra na nĩ ndakĩrĩ mũng'athia. Rĩu ndĩrakĩhingũra njikie indo icio. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndarũgamire hau agĩta kĩatĩka ũngĩ warĩ hau rĩu nĩwe wacikagia ngari-inĩ. Rĩu wa mbere nĩ ndaigua ũru mũno. Tũgĩgĩthiĩ gũtwara indo icio. Twatwara kũrĩa twatwarire rĩ nĩ ndatuĩkire engaged mũno na thimũ. Ngona ta arangũma nĩ nĩ kwaria na thimũ. Ta aranjũria nĩkĩ ndĩraria na thimũ. Okay. Njagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Na niĩ rĩ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ ũyũ aranjũria. Rĩu nona rĩu nĩ nyambĩrĩirie ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ. Wambĩrĩria kũhĩa rĩu. Rĩu. Na niĩ ngĩkira tondũ wa mbere rĩu ndikwenda gũkĩ-fight na ndikwenda gũcokanĩria nawe. Nĩ twathire handũ twarĩkia wĩra ũcio tũgĩthiĩ handũ supermarket agĩka shopping na nĩoĩ ndĩ thĩ. Nĩoĩ tu ndirĩ sawa. Akĩnjĩra Wakĩnjũ ndĩrenda gũkũgũrĩra ranjie. Ngĩona oya a pick tũ queen cake anga na kĩ na soda. Ngĩona anengera. Hi. Ngĩrigwo ĩyo nĩyo ranji? Ngĩrigwo ũyũ na niĩ ndĩmũtwaraga mĩkawa mĩnene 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 tondũ nĩ ndameraga rekei ndĩmũtware handũ mũthiĩ mũhote kũnyita homa nĩgetha mũtikanaconoke itarĩ ho. Tondũ mũratarĩ nĩ ageragia tũticiaragwo tũĩ maũndũ maya Simon. Very true, very true, very true. Ũthiaga o ũkĩmenyaga ona nĩ no kuonio ndonirio na ndonirio no mũndũ. So nĩ ndamonagia tũ maũndũ nginya kũhũthĩra rĩngĩ perfume kĩ do this ĩkĩra ũũ ĩkĩra ũũ tondũ nĩ arata akwa na nĩ ndĩramenda. Nĩ nĩ wagũrĩra queen cake na soda. Nĩ Niĩ ona ũkũmũria? ndingĩcirĩa. Ona thaa ici ũngĩhe nyamũ icio ndingĩrĩa. Nĩ ũkũmũria ũguo? Nĩ nda aca ndacioire ngĩthiĩ car wash ngĩhe mũndũ wakwa wa wĩra ngĩra mũndũ wakwa wa wĩra ngĩrĩra nyama harĩa. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndanyonire gwĩ kũndũ ngũtigĩte. Nĩ ndathiaga kwa nyina wa mũnene ũmwe wa bũrũri gũkũ na mũtumia ũcio nĩ anyendire. Twathiaga na mũtumia ũngĩ. Rĩu nĩ aranyenda na nĩ tũraria tondũ ona ndinyuaga njohi thiaga ngakira. Ndũĩ wagĩthiĩ harĩa andũ aya anene wagĩrĩirwo gũgĩkira ndwagĩrĩirwo rĩu ũrĩtinda kũu ũkĩaria. Nĩũĩ nĩ ũkire ngagĩkira. Na tũkĩiguana mũno. Na nĩ ageragia kũnjũria nĩ atĩa njĩkaga. Ngĩcokia meciria wĩra-inĩ wa China. Na ngĩambia kũmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩraga indo icio no kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna tondũ China gũkũ nĩ mararehe indo ici na nĩ marendia raithi mũno gũkĩra ũrĩa tũgũraga kũ. No rĩu niĩ ona ndĩrenda ũguo nĩgetha nyone harĩa ngũrutĩra biacara. Na kuo kũu rĩ ndamatwara ndathiaga na mũtu kwĩ mũtu ndagĩraga TZ ũngĩ wĩtagwo Chaguo la Mama mũhũthũ wa white kwĩ hĩndĩ twaũgĩraga na ndawendagia mũno mũno mũno. So hau nĩho ndakĩmenyanĩire na mũtumia ũcio. Rĩrĩa ndokire ngĩmwĩra to no kinya ũriuga. Ngĩrwo ndige andũ acio tiega. Andũ acio tiega mũtumia ũcio mũratwarana nake. Ngagĩtiga. Hena ũndũ ũngĩ, he episode ĩngĩ. He handũ ndatwaraga mũtu ũcio na mũndũ ũrĩa wagũraga nĩ oyaine na anene mũno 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 mũno, anene biũ. Koguo agũraga mĩtu ĩyo akahe andũ. Nĩ agũraga ona mbĩrũ ta 100, mbĩrũ 50. Koguo rĩu hau hako biacara. Rĩu ndathiĩ rĩ, njikarĩte hau nĩgetha ndĩgeterere o gĩtonga gĩkĩ gĩkĩrĩkie. Ndũĩ ndigũthiĩ mũcemanio-inĩ yake ndonyete, ndigũkĩmweterera handũ na hakĩrĩ ona andũ. He mũnene wanyonire hau akĩũria ta thiĩ ũrie mũirĩ madamu ũrĩa nĩkĩ atanyuaga. Na mũndũ ũcio nĩ mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na nĩ tondũ ndirĩ mũkĩngui ndanjũria ũguo, ngĩhana ta ndĩraringĩrĩrio njohi. Na nĩ tondũ ndĩna bata na mũndũ ũyũ, angĩkorwo ena bata na niĩ nĩ sawa, no niĩ nĩ ngũgũkuhĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra. Si ndio? Ngĩkĩreherwo wine. No menye ndinyuaga. Koguo nĩ tondũ no kinya ũkorwo wĩ mũgĩrĩ, ndũgũgĩtua kĩrimũ ũrĩa atĩ sasa mimi sikunywangi, sijui yani kĩũndũ kĩu rĩu. Ngĩgĩtia cuba. No ngũgĩkĩra kani. Kamũira akĩrĩkĩtie mũcemanio ndegũgĩũka. Mũndũ ũrĩa ndekũrĩkia mũcemanio nĩ ekũnjohora, nĩ ũgoka hĩndĩ ĩngĩ. No ndekũhe namba, bodyguard wake nĩwe rĩu tũra communicate nĩ ndatũmwo. Njohi ĩrĩa rĩ, kana wine ĩrĩa, reke ndĩmĩte wine tondũ njohi ndamĩkua, ngamĩkua, ngamĩtiga kĩ ngari-inĩ. Ngathi rĩngĩ. Ona ndikũnina wiki, bodyguard akahũrĩra mkubwa nataka mkutane, nĩ ihenya. Ngathi ngagĩka atĩa? Ndũĩ matiranyona ona me harĩa mũcemanio-inĩ o kũu. Kanyamũ kaigana ũru ngatinda ngĩka atĩa ũguo. Mũcemanio ũkaga kũrĩka rĩa gatatũ. Ndĩrainũka rĩu nĩ ciahinga cuba igĩrĩ iria balance. Tondũ ona ndigũcinyua. Na kũrĩa mũciĩ rĩ, ũmenye ũrĩa kĩatĩka tũikaraga nake. Na kĩatĩka ũyũ rĩ, matinyonaga tondũ ndĩrakinya ũtukũ mũno. Tondũ arĩa nao matirĩkagia mĩcemanio na no kinya njeterere. Rĩa gatatũ ngĩkĩnengerwo kĩ nyamũ yakwa o ĩrĩa nyuaga. Ona ndirorio kana ĩyo ĩngĩ nĩ ndũĩ rĩu. Ngagĩtindĩkana na nyamũ. Niĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩ biũ tu. Ona nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio wa gatatũ nĩgetha rĩu ndĩtie ũke hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ andũmanĩire, nĩ anengerire bahasha thiĩ ngĩkĩre betũrũ. Bahasha o njega. Tondũ rĩu nĩ onire atĩ nĩ anjigaga na ndarĩkagia mĩcemanio ĩno. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩa tũracemania next week itakuwa mkutano yangu na yeye. Nĩ ndagĩtire. Ndũgathiĩ kũmwĩra woi. Atĩ? Woi ndũgathiĩ. Ndagũthaitha. Nĩ ũkũmwĩra? Saimo. Niĩ rĩ, ngĩthiĩ. Kwĩ mama? Mũndũ ũcio akĩnjĩra tũcemanie Serena. Ngĩgĩthiĩ wega, ndĩkĩhumbĩte o wega. Ngĩgĩikara harĩa ngĩtia mũnyamũ wakwa ngĩigĩrĩra ha. Ona nĩ njĩrirwo njĩtie ĩno thimũ. Pakijo. Nĩ mamu rĩu? Ĩ, ndũĩ matiĩrĩga kũnyona. Ũrĩa ngwĩciria ndaraheana riboti timuonaga. Okaga ũtukũ mũno, ngwĩciria na shughuli kwĩna ũndũ areka. Rĩu rĩ, nĩ ũcio. Wĩha, nĩkĩ? Hĩ, niĩ Ngai nĩ anjarĩirie ũtukũ ndĩna kĩroto ndotete. Kwĩna andũ mwĩ nao mehĩtĩte ũkũnyua njohi macoke makũrage. Ĩ nĩ ũcio ihenya. Nĩ kũra. Nĩ gũteng'era. Ngĩthiĩ rĩu kũrĩ we, atĩ ũranjĩra atĩa? Akĩrĩma itakĩrĩte madamu ũrĩa. No takĩreke ngwĩre. Ĩ nditigaga njohi ngari-inĩ. Na madamu ũyũ kwĩ hĩndĩ athambirie ngari. Akĩmĩona. Akĩmĩona. Akĩhũra riboti. Rĩu ndamenyire thutha. Ngĩrwo rĩu ũguo na ngĩrwo ndute mbegũ nĩ tondũ wa kũnyua njohi. Andũ acio ona ũmũthĩ ũyũ ndiamonire rĩngĩ tondũ nĩ ndora. He handũ tũgũkinyĩte. Kũu nĩ kũriganĩrwo ngũriganĩirwo kũu. Ũkũnjĩte wathiĩ harĩa kawoci na wetia nyama. Ĩĩ, na rĩu nĩ ndaigua apana. Na rĩu Uhuru nĩ arũgamia kĩrĩa kanitha. Niĩ rĩ, ngiuga nao nĩndatiga, ndĩraigua gũtiga kanitha. Ĩĩ, niĩ Ngai ndĩrenda ũndũ ũmwe, ndĩrenda ũnjarĩrie. Ti atĩ Ngai ndaragia, nĩ aragia. Tondũ ndĩretĩkia nĩ aragia, tondũ harĩ ũrĩa anjokeirie ihoya. Ngĩhoya. Ndĩrenda menye kana nĩwe kana tiwe watũma nyume gũkũ. Na wa mbere ndĩramaka mũno tondũ rĩu rĩ tũtirĩ kĩndũ. Kawa ũcio na ndĩrehaga koguo na nĩ twahingĩrwo na nĩ twĩrwo twĩke shopping na mwana wakwa rĩ twĩrĩaga kĩ ngĩturia maru. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndaigua rĩu ĩyo kanitha ndigathiĩ na nĩ ndatua matua. Ndambire kũherera my neighbors arĩa itaragĩria ngĩthiĩ door to door. Yes, kũmaherera makanjĩra mama Njoki tunaku nĩ tũĩ ũrĩa wagũtwarire ũguo tondũ nake rĩ ndendetwo kũrĩa. Ngai, first of all itanauma kanitha he mũtumia wakuĩte kanitha ĩyo wetagwo Watoni. Kwĩ hĩndĩ kwanza arĩ chair rĩndĩ kanitha ĩyo. Mũhunjia nĩ anjĩtire mũthenya ũmwe akĩnjĩra wa Njoki Watoni nĩ egũkĩte ũtukũ na akanjĩra arenda mũndũ ũmwe kanitha na nĩwe arenda. Njoki atĩa? Nĩ arenda thiĩ ũkue. Ngĩrigwo Ngai ngĩmũria Watoni niĩ ona itakĩrĩ wao arakĩnjĩta na njĩra ĩrĩkũ? Nĩwe arenda na okĩte maita merĩ anga matatũ. Ngĩigua no way, huwezi niambia vitu kama hizi. Arafu o hĩndĩ ĩyo rĩ ũyũ kĩatĩka rĩ nĩerwo athame kũu gwitũ tondũ nĩ kũrĩ maroho ma ngoma. Nĩ rĩu gũkĩragwo nĩ kwa rogi maya tũtindaga tũgĩkavwo. Ĩyo na kĩatĩka kwanza kĩatĩka ũcio ũngĩingĩra nyũmba na andũ mecirie mũno magĩthiĩ na makamenyaga mũno na wathiĩ ũkahoera nyũmba ĩrĩa wathiĩ wathamĩra tondũ ũcio ambaga gũtwara mũndũ kũrĩa huduma kwĩ mũndũ ũraingĩra ĩ anga wĩna kĩ anga ũna nona gũgakĩhoywo nĩwanyita. Rĩu nona nĩ akĩragwo kũu ti kwega na nĩ mamũmenete nĩ mamũhũraga mũno koguo nani ngaingĩra mix ĩno tondũ ndĩrĩ o kanitha-inĩ ĩno twĩ hamwe na twĩ ndũgũ. Rĩu rĩ nĩ erĩtwo athame ngĩrigwo atĩrĩrĩ ai arakĩrwo athame kwĩ maroho na niĩ ndĩkĩrĩ o kuo. Na we no kuo ũraikara. Na rĩu akerwo atĩ twaranagĩrie ngari-inĩ nja ngĩti-inĩ. Ngĩona ũndũ ũcio wĩ very weird. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩu ũrĩa nĩambĩrĩirie kũgĩa mbia nakĩo rĩu e sawa mũhunjia rĩu niĩ nĩ niĩ itarĩ. Na nĩũĩ nĩ niĩ ndĩrakĩma. So nĩ ndahana ta ũndũ ũcio nĩ ndeciririe mũno Watoni kũnjĩta gũkua. Ai ũyũ nake nĩerwo Uhuru nĩahinga kanitha nĩauga tũhinge nĩ ũndũ wona nona. Tuma haha ũraherera maneiba. Nĩ ndakĩhoya na rĩu nĩ ndathiĩ kũmaherera nao rĩ nĩ maranjĩra nĩ tũĩ na nĩ weka wega. Niĩ rĩ indigũkĩeterera Ngai akĩnjokerie. Rĩu twĩ nyũmba rĩu tũtirĩ na atĩa nĩ kwahingwo guothe lockdown hakuna pesa hakuna nini ndirĩ na mbeca ona ndirĩ onake ndĩragĩthiĩ na rimũ ĩyo ĩrerwo. Ngai nĩ andũmĩire mũndũ a friend of mine ndiarĩ na namba ndiũĩ kũrĩa atũire. Akĩnjetha agĩũka na akĩndehera mbeca. Na akĩnjĩra ĩ oro ũguo. Ngai nĩwe nĩagĩtũmanaga nĩwaigua rĩu niĩ hoyaga Ngai agakĩnjokeria. Akĩnjokeria nĩ akĩnjokeirie na niĩ ndonire ta njokerie ũndũ ũcio nĩgetha ndige kwĩyũria kana nĩwe ũhoro ũyũ wa kanitha. Na nĩ twakĩonire twagĩikara wega na akĩnjokeria mahoya na ngĩtiga kanitha ĩyo completely. No nĩ kĩndũ nĩ mĩaka hĩndĩ ya COVID kuma hĩndĩ ya COVID ndiathire rĩngĩ na nĩ ndakĩtua rĩu gũkĩhoyagĩra. Communication na tũtikwaranĩria wauma kanitha ĩyo agwĩtaga mũfilisti agũtuaga thũ. Tondũ nĩamenya nĩ wauma. Akĩmenya rĩu itaragĩthiĩ. Na ndagũkũria nĩkĩ? Aca ndoragia mũndũ. Aca ndiũĩ amenyaga atĩa. Nĩamenyaga nĩ wacanũka. Nĩamenyaga nĩ wamũcanũka na nĩ wora. Rĩu rĩ ngĩgĩtua rĩu gũkĩhoyagĩra ũmenye no ndĩrathiĩ indo ciakwa ciothe nĩ ciathirire. Rĩu nĩ ndambĩrĩria kuona nĩ atĩa gũthiaga kũrĩa. Ĩ atĩrĩrĩ tũrahoyagĩrwo hau hena tairũ hau nĩho tũrahoyagĩrwo. No gwakinya ihinda haraigĩrwo kanyamũ gatune ũguo andũ makahoerwo ho na makagwa. Nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere? Wehia rĩhia ona tuge tondũ kũrĩ andũ mathiaga magagĩka mehia maritũ ona wĩ gwaku na nĩ ũrathiĩ nginya kũhanya ũgoka ũkerwo ũrute mbegũ mbũri. Tondũ nĩ ũgakuga ũgũkĩmenyeka atĩa? Nĩ ũkuga Woka kũhera. Ĩĩ. Ũkorio nĩkĩ ũrekire? Ũgakiuga ũkerwo ũrute mbũri. Ũrute mbũri. Haya, okorwo nĩ ta kũrĩa hiki maigana na ndamenyire nĩ meka abortion. No ũguo kũu gũtirĩ gũtiũranagio mehia kũu. Bata nĩ ũrute mbũri. Bata nĩ mbia. Utoe tu pesa ni hivyo huko kũu ona gũtikoragwo thĩna nĩ ũkorwo Ngai waku wĩ mwega atĩa mũno. Rĩu rĩ rĩu nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka nĩ ndĩreka atĩa. Simon ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ Heaven's Gate kũhoya na ngiuma ngĩcemania na accident turera yendaga kũngomera na thutha na itanauma kanitha nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ agoka na nguo ĩrĩa ya ũtungata ĩrĩa ndagũrĩte akanjĩra nguo ĩno nderwo nĩ Ngai ngwĩre ona ũngĩkauma kanitha ndũkanarie ũhoro wayo. Ni sawa tu niona rĩu na ndiratindanĩra ni sawa tu ciongeangi so ni sawa. Na nĩ ũraigua nĩ nderĩtwo watoni nĩ kũrĩa. So rĩu ĩno nĩ accident. Ngai akĩndeithia nikaepuka kwa ile nini accident ndiakomeirwo nĩ turera na haha ũtanakinya Uplands. He ũhoro ũcio ũkĩndisha mũno no gũtikĩrĩ ũndũ ingĩagĩkire. Ndagĩthiĩ na mbere ndathiĩ na mbere tũrĩ ona mwana wakwa tũgĩikaranĩtio wega. Nĩ araruta wĩra wake, nĩ arutaga wĩra wa she was a private chef. No rĩu nĩ atigire thukuru. Rĩu ũcio ona nĩ wathirire. Ona ndĩrageria kũrora ũrĩa angĩthiĩ Canada. No ĩoro ũguo kwĩhinya ndĩretĩkia Ngai atĩ nĩ gũkwagĩra. No mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire tondũ nĩ ngũkinya hau nĩ ngũkũhe ũhoro wa hau nĩ anjĩrire atĩrĩ nĩgetha atue itua niĩ ndikũrimit Ngai wakwa mamu. Ngai no andathimire gũkũ no ndigũgũtiga gũkũ ũhana ũũ sitaenda. Haya na tũgĩkĩiguithanĩria ũguo na ngĩtua gũthiaga kũhoya o kũhoyagĩra ndirahoerwo nĩ mũndũ ndireka atĩa. 2023 February ndagĩire na accident ĩmwe itakariganĩrwo ever. Ngari ĩgĩthira yo ĩgĩtuĩka mũhu. Nĩwonaga ũrĩa ikorogoca riumagwo ũũ rĩkauma gacui nĩguo nyonaga ndonire ndauma ũguo na ndiahutirio handũ ona ha no haha tu ndahihinyirwo ndiahutirio ona ha no ngari ndioirwo handũ. Rĩu rĩ nĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa ĩrĩa yarĩ ya mbere rĩ nĩ kũgũthwo wagũthwo kana nĩ kũgwa ndaingĩra karavati yathira yo yothe ona ndiũĩ nĩ atĩa hathiĩ ndathiĩ ndonyete karavati. Hĩ nĩ ndamakire mũno. Rĩu kũmaka kũrĩa rĩ wambe ũmenye nĩ ngona ma pressure mũno nĩ ũndũ wa ũũ indo ciakwa nĩ ciathirire. I am not okay. Ũyũ nĩ mwana njamaliza shule maũndũ maya nĩkĩ. So ĩrĩa nĩ accident nĩyoka na ndĩnatigana. Rĩu ĩno nayo nĩ ngari nĩ yathira ona nĩ nderwo ndĩmĩrĩhe tondũ ndĩarĩ yakwa nĩ kwendia ndamĩendagia. Nĩ kwendia wendagia zi? Nĩ ta ũrĩa ũngĩnjĩtĩra ngari yaku ũrenda kwendia no ndĩ na insurance. Rĩu ndeka atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ndeka ndamĩoya wanjĩra thaa ici na ndamĩpost ndoka ndamĩgĩra ũtukũ ngonie customer ĩ ndagĩka ũguo yani nile tu ata sijui ni nini ngamĩoera rũciũ. Rĩu nĩ ngari ene? Ĩni. Ngari gani? Ka Golf. So ni wewe utalipa? Ni mimi. Sasa nitafanya. Kai. Hiyo ni hadhara. Ĩni. Rĩu ona ndirona icio ndeto cia kũrĩha ta ũrĩa ndauma hau ndĩ mũgima. Rĩu nĩ ndagĩa ndambia kũhana ta ndĩragĩa na high blood pressure nĩho mwana augĩra ndigũthiĩ na ndigũgũtiga ũũ mamu. So tũragĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ ndiganĩirwo. It is okay. Nĩ ũgũka rĩngĩ part 2. Yeah. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njũke haha Saimo na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩria athikĩrĩrie wega mũno na nĩ njũĩ nĩ megũcokia ona comments-inĩ onawe nĩ njũĩ nĩ ũkuma hau na ũndũ tondũ ciũria icio nĩcio ndĩyũragia na ngeihũrĩria. Aha 2023 December ĩyo nĩ February nĩ ndaruga gĩkuũ kĩu. 23 December mwana wakwa arĩ wĩra na haha Riverside nĩ aruta wĩra nĩ oka e mũkenu mũno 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 makĩria. Na nĩ ambia kũbanga ũhoro wa 25th. Kĩrĩa rĩ, ndiacelebrataga mũno Christmas because ndĩkĩrereirwo kĩrĩa. Koguo rĩu ndamĩcelebrataga nĩ ũndũ wake. Nĩ akena mũno ĩ, tondũ nĩona wĩra na nĩ anjĩra, mam, huku kwako kutajaa machef. Nĩ hetwo wĩra kwĩ lunch ndĩraruga, koguo ngaruga lunch ĩno njoke ũhe ngari nowe ngagũtũmĩra Uber. Amĩtwaraga kwa family ĩngĩ marĩ ndũgũ mũno na nĩendaga amenyane nao, nĩ ta ũrĩa ũmenyanaga na ũmenye andũ aitũ makũmenye, no niĩ ndiũĩ andũ anyu. So rĩu nĩendaga thiĩ tũmenyane na family ĩno, na tondũ nĩoĩ ndiendete kũbangwo rĩ, rĩu nĩ ndetĩkĩra. Akija, mam, na usiseme aki ningoje ujipange, aki nĩ ndetĩkĩra. Akĩnjĩra na agĩkena mũno mũno. Na nĩ ndirikanaga mweri 25th ama 20, 26 arĩ akarugĩre Lilian Mutoko, si unajua huyo nini, radio representer ũcio, ona kwĩ mbeca agĩkĩrĩte thimũ-inĩ yake nĩgetha akamũrugĩra. Koguo Njoki arĩ mũkenu o kũigana. Nĩ ndathiĩ toro. Simon, niĩ ndokĩririo nĩ mũrurumo wa mwana akĩgwa. Kũgwa kũ? Nyũmba. Kuma kũ? Ndaiguire kĩndũ kĩnene mũno, mũrurumo ndaiguire tarĩ bomu. Rĩu ndauma korido-inĩ rĩ, hena tairo, ndakorire Njoki rĩu e hau, nĩ kwagia kwambia kuga mbu, nĩ kũmũteng'eria thibitarĩ. Nĩkĩ eka? Nĩ kũgwa. Nĩkĩ kĩamũgũithia? Nĩ tũgũkinya rĩu hau, tondũ rĩu nĩ akĩgwa, nĩ twagĩthiĩ thibitarĩ, nĩ ndateithio nĩ maneiba ũndũ hau hau ndĩrĩ hena thibitarĩ nene mũno. Rĩu nĩho handũ ha kũgwa ndagĩka 5 10 nĩho twamũtwara na agĩtangĩkĩrwo rĩ, na niĩ ndirĩ sawa. Nĩ nduĩkire ũndũ ũngĩ, no nĩ ndagĩcokire ngĩkĩrwo Njoki nĩ atũtiga. What? Nao Njoki rĩ, ena mwaka na mĩeri 5. Ũũ ũrona ngĩaria haha nĩ Ngai atĩ nĩndĩrahota kwaria na ndirarĩra. Njoki nĩ agĩthiĩ yatũtiga, kwarĩ Thursday ũtukũ, koguo rĩu nĩ Friday nĩ gwakĩa, nĩ twakiuga kũrĩa gũgĩtwarwo. Ndatinda kũu tondũ ona ndirenda kwehera, tondũ ona ndiretĩkia, ona ndindire nake hau aigwo hau, ndirenda nginya aigwo. Wewe wachaneni na mtoto wangu, hajaenda, mũramũiga kũ? Nĩ kũ gũkũ mũramũiga? Staki tu rĩu rĩ. Rĩu nĩ gwatuĩka nĩ Friday, nona nĩ twakinya mũciĩ ũtukũ, nona andũ aya twĩnao rĩ, nĩ megũkĩambia tarĩ matanga. Sunday mũtumia ũyũ nĩ okire na tũtiaranagĩria ĩ. Na tũtia nĩ mandiganirie, yani nĩ twatiganire na tũgĩtuĩka thũ. Nĩ moka moka rĩ, kũrĩa twacemanagia rĩ, ngĩona my brother nĩ mambia gũcenjia, nĩ ta marenda mbara. Ngĩmeta, ngĩmera, woi, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Njoki mũtikarie. Na tondũ ndiendete haro, rĩu ta hĩndĩ ĩyo ona kĩrĩa rĩ, ndingĩhota kũrũa kana kuga ũndũ. Nĩ aheirwo handũ arie, agĩkiuga ũrĩa mwana ũcio anakĩmũtungata nĩwe watũmire amenye perfume njega. No kwacaugaga ndĩrenda igongona rĩa Njoki rĩkorwo rĩrĩ igongona inene mũno biũ rĩthaka, na nĩ ngũgũra ithandũkũ. He no kũgũra ithandũkũ. Yahanaga tarĩ celebration harĩo. Ĩ tondũ ithandũkũ kana ũhoro wa ithandũkũ wa mbere, ona ndirĩ ndĩretĩkĩra mwana nĩ athire, rĩu woka kũgũra ithandũkũ rĩake nĩ ona tũtikĩaranagĩria. Na magĩkiuga nĩ megũkĩgũra ithandũkũ rĩu, no akiuma nĩ anjĩtire akĩnjĩra, wa Njoki, ona maũndũ maya mathira rĩ, no tuonane tũteithanie mission ĩno yathira, mission ĩno yathira. Mission ĩrĩkũ? Ĩno rĩu ndeto ĩno ya mathiko. Karĩ mission? Aya, na nĩ ndĩronete Njoki kĩroto-inĩ. Ũreka atĩa? Rĩu ndeyũragia na gũkũ ũreka atĩa? Atĩ ahingĩrĩtwo handũ ahingĩrĩte handũ na nĩ aramwĩta something rĩu ndiranyita ona ndirikanaga wega no nĩ anjĩrire nĩ onire njoki kĩroto-inĩ. Na niĩ rĩ ndĩyũragia Ngai rĩu ũrakĩnjĩkĩra atĩa mwana. Now the following day nĩ mokire matanga magĩkora mũndũ mũrata wakwa mũno na nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ etagwo Bishop Ngash. Nĩ aragia mũno gũkũ mĩtambo-inĩ akĩgeria kwarĩria andũ ũrĩa megũikara. Aratũraga US. Na mũndũ ũcio nĩ andeithirie mũno rĩrĩa ndatigire kanitha tondũ nĩ ndamuonire YouTube ngĩmũria ciũria akĩnjĩra ndigane na anabii na nĩ ahũraga anabii mũno ndendaga. Koguo nĩ mamũkorire nĩ aiguire nĩ onire ũhoro wa njoki na akĩĩrehe. No ũrĩa rĩu ũngĩrigwo kana nĩ ma kana ti ma. Arabu ena kakuru kanini gakwa agĩũka nĩ akĩhunjagia ũndũ arahana ta arahutia anabii no ti niĩ ona ndamwĩra ndũĩ ndũngĩra mũhunjia ũrĩa ekũhunjia. Mũtumia ũyũ nĩ aiguire ũru mũno arabu aigĩtwo haha thutha na ndendete ũguo endaga kũrĩa mbere tondũ rĩu oka thutha akora andũ itĩ nĩ cihũrire haha rĩu akĩhutia na haha thutha akĩnjĩra wona waga kũnyona ihinda rĩrĩ rĩ nĩ tũkuonana. No nona nĩ ndamenya ehera nĩ ũndũ ũyũ arahunjia. Niĩ rĩ ngĩgĩka atĩa agĩgĩthiĩ athiĩ rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ harĩ na ahunjia manyitĩte ũhoro ũcio na nĩ makinyi nĩo rĩu nĩo nderĩte megũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Nĩ thengio wa Kĩnjo nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha nĩ ũrekire wega mũno no tũrakũria atĩrĩ wĩna mũhunjia. Nĩo makũria ũguo? Ĩĩ nĩo manjũria ngĩmera ĩĩ ni mũrakĩmuonire. Koguo ndagũkwĩra Ngai nĩ arega. Aca rĩu icio rĩu ndeto ndangĩnjĩra. No rĩu matiokire mathiko na nĩ mahũrĩire mũhunjia ũcio na makĩmwĩra kũringana na ũrĩa mũhunjia ũcio anjĩrire atĩ maramwĩra ũũ atige gũthika njoki we nĩwe ũĩ njoki. Na rĩu rĩrĩa amenyire ona tiga hau ha mũhunjia ũcio ta niĩ nĩ ndaugĩte ndikwenda ũhoro wa mũhunjia ũngĩ ndokire mathiko. Kĩũria nĩ gĩkĩ no ũkĩgũre ithandũkũ ũcoke ona ingĩkorwo ngũhĩtĩirie atĩa na nĩ wagĩũkire rĩ kaĩ wendaga gũthika njoki kaĩ wendaga atĩa nĩkĩo ũtokire mathiko. Hau hena kĩũria. Nĩ harĩ? Nĩ agũra ithandũkũ nĩ mwagũra? Ndietĩkĩrire kũgũra na mbeca icio. Aca. Ciagĩkirio maũndũ mangĩ. No matiokire na andũ othe a kanitha matiokire o tiga mũthuri ũmwe mũrata wakwa nekũ mokire na mũtumia wake na rĩngĩ mũndũ ũmwe na mũtumia wake tondũ nĩ makĩrĩ ndũgũ na njoki acio matingĩahotire kwaga gũka no kanitha ĩno ĩngĩ yothe andũ othe arĩa mokĩte rĩu matanga nuthu nuthu kanitha matiokire mathiko. Nĩ kũgirio. Nĩ kũgirio. After that nĩ ndatindĩkwo mũno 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 nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ gĩkuũ kĩa hinahi mwana ti Njoki nĩ mũrwaru. kũgwagũire kana nĩ gũtegwo? Nĩ kũgwagũire nĩ heart attack. Oh. Nĩguo mwerirwo? Okay. Na ndarĩ arwara na ndarĩ akorwo thibitarĩ tiga o hĩndĩ wagĩthecetwo kũgũrũ. We ndatindĩkwo mũno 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 makĩria. Na Simon ndakuonaga tene mũno nginya your brother Kamburi nĩ ndĩmũrutĩtie kũnene na he mũndũ mwarehaga na nĩ warehaga mũndũ wĩtagwo Ruco. Ruco? Ĩĩ. Ona no ndĩmũrehe ona rĩu. Ndĩmuonaga ona nĩ ngomentaga mũno hau no ndũngĩmenya. Ruco rĩ nĩ ndaiguaga akĩaria na ngaigua hena ũndũ arauga. Wambe ũmenye ndereirwo kũrĩa na ũhoro ũrĩa araheana nĩ ta ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa. So nĩ ndatindaga ndĩmũrũmĩrĩire mũno kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru itigwo wambĩrĩirie ĩrĩa mwakoragwo na harĩ ũguo. Ngaigua Ruco he ũndũ ugaga na nĩ twatwaranire nake o biũ nginya hagĩkinya handũ hĩndĩ ĩno rĩu ndĩraiguĩte nĩ ngwĩruta muoyo ngĩona ndiramũkinyĩra reke nginyĩre mũndũ wĩtagwo Trumpet. Nĩ okire na magĩũka na mũtumia wake matianjũĩ. Simon ndĩrarĩraga ngatahĩka thakame na ngaigua rĩu niĩ ona niĩ ndĩrenda yo ndawa ĩyo nyue rĩu ngue. Ndĩrenda nyue ndawa ngue. No Ngai nĩ mwega no tondũ ndĩrarĩra ũguo na ngeciria maũndũ mau no hoyaga mũno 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 no ndirĩ mwega. So rĩrĩa andũ acio mokire nĩ manjarĩirie na kiugo o gĩkĩ maragia. Na Ngai agĩtuĩka wa kũnjenjia. Ũhoro ũyũ ndĩrakũhe nĩ wa kĩndũ ta mĩeri ĩno ĩrĩ. Nĩkĩo rĩu ndĩrahota kwaria na nĩ ndĩraigua push. Push. Ngaigua ta ingĩenda kwarĩria mũno andũ matige gũthiĩ maũndũ-inĩ ta mau, tondũ ona after that ona nĩ ndĩrwĩkĩte kũndũ kũngĩ andũ arĩa marahũrĩra thimũ magereire kana me mathĩna-inĩ ta mau nĩ aingĩ mũno no matingĩenda kwaria. So now niĩ haha ndingĩhota gũcokia njoki, no nĩ ndĩraigua no nĩ ta ũrĩa wonaga andũ makiuga atĩ mararũĩrĩra justice. Ndingĩhota, Ngai nĩwe ũrĩhaga, no nĩ ngwaria na nĩ ndĩraigua kwaria nĩ ũndũ wa andũ matikagerere thĩna ũcio ngereire. Andũ memenye mũno mũno mũno, tondũ maũndũ marĩa ndaigua na matũ maya nĩ maritũ ma andũ acio, ma andũ a gĩthemba kĩu. Nĩ maritũ mũno na ndigwĩtigĩra. Kũrĩ andũ maranjũria atĩ anga Wanjoki kore ndũretigĩra kaĩ nĩkĩ atakĩrĩ maheni ndĩraria na nĩma ndĩragĩtigĩra kĩ atĩrĩ nĩkĩ atigĩtie gwĩka. Ningĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire gĩtũmĩte Ngai atũige haha rĩ, nĩgetha tũmwarĩrĩrie. Ndũngĩtigĩra kwarĩrĩria Ngai. Hapana, na siogopi, tondũ Ngai nĩwe ũgũkũrũĩrĩra. Yes. Nona ũngĩgĩtigĩra kwarĩrĩria Ngai kana wĩtigĩre caitani rĩ, nĩkĩ ũreka? What are you doing? Tũgũtũra tũmwĩtigĩrĩte nginya rĩ? Tũtingĩtigĩra ona hanini. Rĩrĩa ndatigire kanitha ĩyo ndauma, tondũ kũrĩ andũ anene mũno gũkũ, andũ a media manjĩraga nĩ tũthiĩ twanĩke mũtumia ũcio, ngĩrega. Tondũ indo rĩ, indo Ngai no acokie. No rĩu hau twakinyania nĩkĩo ngwĩrire mũndũ no agũtindĩke, agũtindĩke mũno na warie. Very true. Nĩkĩo ndĩraria na nĩkĩo ndĩ haha na no ngũthiĩ na mbere na kwaria. Sinyamazi. So to your conclusion, wĩciragia no korwo nĩwe wakosire ũndũ ũcio wa your daughter? Nĩwe, tondũ wa rĩrĩ watonia njĩtagĩria kĩ hĩndĩ ĩrĩa Na no korwo nĩwe wendagwo. Ĩni nĩ niĩ, ti mũndũ ũngĩ, ti mwana ũrendagwo, nĩ niĩ. Na ndiretigĩra, na harĩa arĩ amenye ndiretigĩra. Na nĩ ndacokereire Ngai ũrĩa ndakaga tene. Niĩ ndingĩenda ũndũ ũngĩ tiga oro ũguo. Nĩguo. Na gũcokerera ũguo nĩ ta kuga atĩa, no to twĩragwo haha twathĩke, na ti gwathĩka na kanua, nĩ ciĩko. So nake Ngai nĩ okaga angĩkorwo nĩ ndĩraria itarĩ irima na wendi wao warĩ ũcio. Nĩguo. Yeah. Ngai, pole sana. Na pole sana nĩ ũndũ wa kairĩtu kau gaku. She was the only daughter that you had. Yeah. Okay. He mũhunjia wahunjĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mariamu rĩ, Mariamu mamu wa Jesu, hĩndĩ ĩrĩa Jesu oragirwo na nĩ na mwana ũngĩ? Aca, ona niĩ nona ndirĩ na mwana ũngĩ. Ngai rĩ, Ngai nĩ athire akĩoccupy vacuum ĩyo. Nĩguo. Ũndũ Mariamu atacokire gwĩcokia, oi mwana wakwa kĩ. Na njugaga ruo rwa ta rũu rĩ, rũtiguanagĩrwo. No ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ oh, I know what you are feeling, you don't know. Ndũrĩ wa lose mwana, you don't know what I'm feeling. I know it is very painful. Nini, I have lost my parents, so I know. Nona, na rwa mwana nĩ rũnene. Wow. Makĩria, no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndikwenda tũcoke hau tondũ he memories mũndũ aririkanagio ũkambia gwĩka atĩ Ngai aromenya ũrĩa akũ-occupy ithenya rĩu. Amen. Tondũ nĩ njũĩ no ahote. Nĩguo. No ahote kũ-occupy ithenya rĩu. Nĩguo. Vacuum ĩyo ũraigua ĩho rĩ, Ngai amenye ũrĩa kũmĩfill. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũguo. Nĩguo. Wega no kũmwĩhoka na maũndũ macio ũraigua Ruco makĩaria gũkũ rĩ, tondũ ti maũndũ moru maratwĩra twĩke rĩ, maratwĩra tũcoke kĩrĩra-inĩ na watho-inĩ wa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Na the moment waikara raini-inĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ amenyaga ũrĩa gwĩka nawe. Nĩguo. Ũguo no gwĩki kũhoera. Maũndũ macio mangĩ mothe ũgereire rĩ, wanjĩra warĩ mũhoi. Nĩguo. Nĩguo. Na Ngai nĩ ageragĩria mũndũ maũndũ nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩguo. Ta rĩu ũngĩrora rĩngĩ ona he maũndũ nyonaga ndageragĩra rĩngĩ niĩ, ndigire na mĩaka mĩingĩ no nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, kaba ũguo ndagerire maũndũ macio hĩndĩ ĩyo. Tondũ kondia magereire hĩndĩ ĩyo rĩ, thaa ici no ũkorwo ingĩreka maũndũ ma wana. Nona ũguo he gacĩra Ngai ageragĩria mũndũ ĩ, akĩenda gũkũharĩrĩria nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Nĩguo. Nona na kĩrĩa ingĩkũhoera nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe gĩaku kĩoetwo nĩ thũ rĩ, Ngai amenye ũrĩa gũgũtunyanĩra. Amen. Tondũ nĩ atunyanagĩra mũndũ. He mũhunjia tũhunjagia nake wĩtagwo Pastor Sam anjĩraga atĩrĩrĩ, Thũ nĩ cioyaga indo citũ rĩngĩ rĩrĩa twerigwo na cigathiĩ ũgakoraga mũndũ ena V8 no ta imagine atĩ ũracemania na mũndũ na V8 na nĩ yaku no ndũ no ndũĩ na nĩ anjĩraga no nginya tũhoe Ngai tũtunyane indo citũ thĩinĩ ya kĩroho tondũ citunyanagwo thĩinĩ ya kĩroho. Ngai aragũcokeria kĩndũ gĩothe gĩaku kĩrĩa watunyirwo nĩ thũ. Amen. Na tondũ kĩu kĩarĩ kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai ndarathimaga mũndũ agacoka akamũcokeria. Aca. Rĩu Ngai agũgũtwara from grace to grace. Nĩguo. Nake mũtumia ũcio rĩ, ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ona tũtiĩrũagĩrĩra, nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, na nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai tondũ we ũngĩrwo wĩrĩhĩrie rĩ, ũngĩthiĩ ũrage mũndũ ta ũcio. Nĩguo. Ũmũhũre rithathi akue. Ona andũ aingĩ nĩguo maranjĩra, ngarigwo rĩu na nĩkĩ marauga. No ta rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩwona Ngai, rĩu Ngai ndabangaga ũguo. Mũndũ ũcio aherithagio kahora, nĩ wona karuo keho gatarathira o mũthenya o mũthenya. Ruo rwega. Nĩguo. No anyita? Ũgakora mũndũ ta ũcio kĩũndũ kĩrĩa kĩamwĩkĩkĩra rĩ. Because let me tell you one thing. Ngai nĩwe watũrehire gũkũ thĩ. Na njugaga atĩrĩrĩ, muoyo ũyũ ũkoragwo naguo nĩ wa Ngai. Na ona ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa Ngai. Nĩguo. Nũ ũcio wĩna authority igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa kana waku, atĩ no eke ũrĩa kwenda na mũtũrĩre wakwa. Nĩ thĩ to Ngai. No Ngai tu. We rĩ, ũraikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu wĩtaũ. Muoyo ũcio waku nĩ ithuĩ ona Ngai twauge nĩ ndĩrawenda ũtukũ wa ũmũthĩ, ũngĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩka no kuoya ngĩwoya. Na reke ngwĩre, iherithia rĩa Ngai, iherithia rĩa Ngai rĩa andũ acio mahoyaga mĩhianano, tondũ rĩu acio nĩ ahoya mĩhianano, na gũtirĩ ũndũ Ngai athũire ta ũcio. Gũtirĩ. Wa ũhoi wa mĩhianano. Ũmũthĩ tuma na trumpet haha, by the way, na nĩ tũthomire ũhoro wĩgiĩ andũ acio, maũndũ marĩa makamakora. Nĩ maũndũ maritũ mũno me haha, na mbuku ĩno ndĩhenanagia. Ũguo mũndũ ta ũcio ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ, mũtigĩre Ngai. Ũmũtigĩre Ngai, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Ngai ũcio wa maathani, ũcio twaragia ũhoro wake, nĩ akamenya ũrĩa ageka nake. Na ũma nĩ atĩ ndagakoma atacaĩte. Nĩguo. Angĩkaga kũgarũrĩra na kumbũra, ndageka atĩa? Ndagakoma. Na he mehia ona haha maathani nĩ maugĩte ũguo, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe. Ciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana. Rĩu he maũndũ mamwe andũ mekaga ũtakũmenya atĩ warehera njiarwa na njiarwa mathĩna, na ndũgetigĩre. Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ, na Ngai ũcio twaragia ũhoro wake rĩ, ona njugaga ona arogi othe mangĩnyitana moko ũguo, na arĩa othe mahoyaga ngoma na Freemason acio othe meragwo magũkĩrĩre, Ngai e mwena waku maninagwo othe. Nĩguo. Matingĩkũhota. Na nĩkĩo niĩ wonaga ona ndiĩtigagĩra, tondũ nĩmenyaga Ngai ũrĩa hoyaga, na ona ndangĩmetĩkĩria ona hanini. Nĩ gũkanio magĩkanio na makanagio. Ona mũndũ ta ũcio no athiĩ gwĩka ũru aumĩrĩrwo nĩ kĩũndũ. Kaĩ Balamu ataumĩrĩirwo nĩ Ngai? Athiĩte kũruma Isiraeli. Geria ũkĩre hau ngũrage, ũguo ndũgetigĩre. Na ndũgetigĩre kwaria ũndũ ũyũ ũraria, tondũ ta rĩu kanitha ũcio nĩ thĩ ndũrĩ na andũ. Wĩna andũ mekũu. Mohetwo. Na ithuĩ gũtirĩ kanitha ũngĩ ta ũcio. Nĩ kanitha cigana ciĩ gũkũ Kenya andũ mohetwo ũguo? Nĩ nyingĩ mũno. Waga kwaria rĩ, magateithio nũ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ningĩ ona ũngĩaga kwaria ũndũ ta ũcio rĩ, ona Ngai onawe to agĩgũtuĩre cira, tondũ nĩ ũmenyete na ũgakira. Ũguo nĩ kaba kwaria, andũ aya mamenye, nake Ngai akũriwandi nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Na ndũgetigĩre ona hanini kwaria. Na inyuĩ andũ arĩa mwĩkĩrĩa mũrathoma gũkũ makanitha-inĩ, tigai gũthiĩ kũndũ mwĩ blind. Don't be blind. Tigai kũhingwo maitho, tigai kuohwo hakiri. Mwĩragwo mwĩthomere maandĩko maya, na nĩguo gũkũ tũrahunjia ũhoro mwega na aruco. Na nĩguo andũ aya nginya he mũhunjia wĩtagwo Ambassador Kim Kim aragĩria andũ aya mũno mũno. Ũcio uma haha. Na nĩ amokagĩrĩra mũno mũno. Na akageria kwarĩria andũ akamera mohoke. Maũndũ macio mũrerwo nĩ maki. Na nĩ twaragia haha, kaĩ mwendaga mũkundie ũhoro na kĩ? Mũndũ arakwĩra ũthiĩ ũrute igongona anga rĩa kĩ rĩa gwĩka atĩa? No kerwo atĩ kĩrĩa ũkũruta, atĩ nginya ũgũragĩre mũthuri wa mũhunjia thuti. Maũndũ nĩ kwĩ maũndũ mamwe ũiguaga ũkaigua haha hatirĩ handũ Ngai arokĩra. Hatikoragwo Ngai. Hatirĩ. Kaĩ mũgũtũra mwĩragwo nginya rĩ andũ aitũ? Na nĩ tugaga haha na Ruco kwanza. Ũngĩkaigua handũ atĩ mũhunjia nĩ agera raini atĩ nĩ ũramwĩta mam kana dad, wagĩrĩirwo wĩcirie kerĩ. Niĩ ndirauga atĩ kũrĩa thomaga nĩkuo kwega mũno ĩ, no ta rĩu gwitũ gwakwa niĩ ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio. Aca, gũtirĩ. Atĩ mam, dad, Gũtirĩ. ndirĩ ndaigua ever. Ona ũhoro ũcio wa magongona, atĩ anga ũrute igongona rĩragũtura rĩrĩkũ, nĩ rĩrĩkũ ũngĩhota kũruta? Ona angĩkorwo no gũkĩruta magongona rĩ, we tondũ wakĩrĩ na mbeca rĩ, yũrĩa ũtarĩ nake agwĩka atĩa? Rĩu acio ona matiragwo, makoragwo mathinĩkanĩtio na kũu. You Ona see? kwao gũtiũĩo. Ici no njĩra cia gũtunya andũ. Nĩ gũtunya andũ. Tigai gwĩtĩkĩra gũtunywo. Na inyuĩ tondũ mũtiguaga, matiguaga by the way. Aca. Ona ũthiaga kwaria ũhoro ũyũ ũgakora rĩu nginya nĩ gũkũruma marakũruma. Nĩ nyonaga ona ta rĩu kũu ũkona mũndũ akiuga atĩ wakĩgire na ti gũkĩga, no menya nĩ ta ũrĩa ũngĩkonwo nĩ mũndũ, no uge ndũngĩkonwo ũthiĩ wĩkore. Ta rĩu niĩ rĩ, ndiathiĩte kũhoerwo atĩ nĩ thĩna. Nĩguo. Ndekorire rĩu ndathiĩ kũu ndagĩa thĩna. Ya, tondũ mũndũ ũyũ nĩ akũhĩgĩire. Very true. So now, nĩ wega mũno nginya kũria Ngai. Rĩu harĩa nyonaga ona ndehirie mũno no gũkĩnyitwo meciria rĩ, nĩ haha ndiũririe Ngai nĩwe wandũma gũkũ. Sikupata wĩ hiyo blind. chance, chance. Ama nini ama nini. Rĩu ndathire ũguo nyitĩtwo na ngĩgĩikĩrĩte thĩna-inĩ. Angĩkorwo hihi nĩ ũrathikĩrĩria video ĩno rĩ, mũtumia ũyũ nĩ aria maũndũ maingĩ mũno, na ngwĩciria nĩ wakava maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo me kanitha-inĩ icio na ahunjia acio na anabii acio a maheni na acio akakara. Angĩkorwo hihi he maũndũ ũragerera ta macio, angĩkorwo kanitha yanyu nĩ wonaga ĩna maũndũ mamwe ma macio maria haha rĩ, ndume kũu nĩkĩ ũreka kũu? Toka huko. Na ithuĩ tũraigua marigĩrĩrio ũrĩa mahana. Ti mega. Gũtirĩ, na gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kanitha ĩyo ena mbia. Akaume nacio. Akaume nacio tondũ ndendaga gũkĩrwo. Augaga ndũ, huwezi pita na B, nĩguo arũgamaga harĩa rũgongo akauga. Ũcio nĩ mũrogi. Nĩguo augaga. Mũkuma kũu mũrĩ haru mũtarĩ ona kĩ. Mũndũ aumaga ũguo. Ĩtĩkĩrai kũhingũka maitho na mũrĩre kwa Ngai. Na tiga gwĩtigĩra atĩ tondũ mũndũ nĩ aragũtica atĩ nawe ngũthiĩ gũkũhoera, ngũthiĩ gũkwambatĩra kĩrĩma, ũrathiĩ kwambata kĩrĩma ũhoe o Ngai ũyũ ũhoyaga. Okorwo nĩ ũcio ũmenye hatirĩ ũndũ ũkũnjĩka. He mũndũ wahoeirwo kũu na ndarĩ hau. Akĩhoerwo gũgĩthiũrũrũkwo 7 times. Mũndũ ũcio atĩ anga aratwarwo judgment-inĩ something. Niĩ ndũrĩte itarĩ deep mũno tondũ maũndũ mau ndimoĩ, but nĩ ndonire mũndũ ũcio akĩhoerwo. Ũcio wahoyagĩrwo ndakuire, gwakuire mũndũ warĩ hakuhĩ mũno na ũcio. Ka, ĩgĩthiĩ thiĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũrogi. I'm telling you, na angĩkorwo nĩ maheni andũ acio nĩ manjũĩ, wananijua hata wananiona. Rĩu rekei ndĩmwĩre, na nĩ wega mũno we ũkehoyagĩra, ũkahoera family yaku, hoera ciana ciaku, ũkahoera indo ciaku. Na kwa Ngai gũtikoragwo na sarakasi icio ciothe. Atĩ anga ũthiĩ ũthiũrũrũke maita mũgwanja. Apana, wĩiguithanie tu na Ngai na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Ona ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara. Ngai nĩ egũkũhe cover yaku. Nĩguo ma. Nona? Tondũ rĩu the moment wauga atĩ nĩ ũrahoera mũndũ atĩ ũgathiũrũrũka maita mũgwanja, what is that? That is witchcraft. Ũcio nĩ ũrogi. Ona kwĩ hĩndĩ twerirwo tũtue tĩri. Tĩri twĩkĩre karatathi-inĩ ka naironi. Ũgĩkĩrwo maguta marĩa mahoeirwo. Ũthiĩ ũige haku mũrango-inĩ na wĩra-inĩ. Sasa hata hiyo ni nini? Ũcio nĩ ũrogi. Arĩa Kaya nĩ moĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kwa mũrogi rĩ, arĩa manathiĩ nĩkĩ wĩragwo tondũ nĩ ngĩiguaga ũheagwo nyamũ indo ta Ta icio. icio. Kwa Ngai gũtirĩ maũndũ macio. Ngai nĩ atũgitagĩra andũ aitũ. Na inyuĩ mũreka maũndũ macio tondũ nĩ njũĩ no mũtwĩroragĩra. Mũmenye cuma yanyu ĩ riko. Na gũtirĩ hĩndĩ mũkarĩkĩrĩria wega. Na ona maandĩko, no ndamwĩra rĩngĩ maathani nĩ maugĩte ũngĩthoma nĩ rĩathani akaigana. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe. Bla bla bla, maũndũ macio mothe meho. Ũndũ ũngĩ wa thĩ ũrĩhagĩrio thĩ. Ndũngĩnjĩka ũru atĩ wĩcirie mawega nĩmo magũkuma thutha. Ngai icio ciothe cianyu mũhũthagĩra rĩ, ona Firauni nĩ ithe ndakĩrĩ oho na ngai ciake nĩ cigĩtũire. Inyuĩ mũkĩrĩtwo nĩ tũhũ. Nĩ gũkĩrwo nĩ tũhũ nĩ kuga atĩa? Tũhũ nĩ ona hatirĩ, nĩ kĩndũ Hatirĩ hatarĩ. kĩndũ hatarĩ. Ũguo rĩ, korwo no mwĩtĩkĩre, mũcenjie, mũgarũrũke, mwĩrire, Ngai amũrekere. Atĩ atĩa? Nĩ maandĩko maugĩte mũgatoma o ta mai manyu, nĩ ibuku rĩa thiĩ ũthome Job 20. Ũkairĩria ta kĩoneki gĩa ũtukũ, na ndũcoke kuoneka. No andũ moragie kaĩ agĩire kũ. Na ihinda rĩanyu rĩtirĩ hanene. Very soon. Rĩu nĩwona andũ ta acio ũraria ũhoro wamo, ũhoro wao. Gatarĩ andũ arĩa wĩiguaga mũndũ ũcio nĩ athire akĩgaragara na ngari na gũkũ, akiunĩka magũrũ, atũraga wheelchair-inĩ na ruo, nĩ ekire. You see? Atũraga acenjagio kĩoro, mara ũkaigua Ciana ciake ciekire. You see? Na andũ nĩ mahũrire thimũ arĩa kwaca maumire na ngĩ ndimoĩ. Nĩ nĩ megũcoka maume ona nĩ ndauma. Ũkaigua testimony icio Ngai andũ nĩ arĩa mahingũka nĩ maumaga na wametoka na nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta. Na niĩ ndirauga atĩ anabii nĩ ũru othe, ona hujia ti ũru othe, kwĩna andũ a Ngai na Ngai, but ũyũ ti mũnabii, hapo hakuna kazi. Ni tondũ ndanona andũ ta acio rĩ, ndanona andũ ta acio niĩ reke niĩ nĩ ndwa njĩra wambirie kũnyona tene mũno. Nĩ ngoretwo ndĩ industry-inĩ ya art, ũini, content creation ũguo. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩ exposed na andũ ta acio mũno. Andũ tondũ no ndakĩiguaga ũkaigua ng'ania kĩrwo rĩ, ingĩkwĩra ng'ania na wĩigue ikuũ iria andũ acio makuaga rĩ, nĩ ikuũ cihana cia, yani ndunguga cia ngoma. Nĩ cia ngoma akĩrĩ we matungataga ikuũ njũru. Ikuũ njũru. No kaigua mũndũ ũcio family yake nĩ yatigwo anga nĩ eka atĩa, nake mwana wake anga arekire atĩa. Ũguo rĩ, ngĩaria maũndũ macio ndĩraria rĩ, nĩ ndĩraria through kuona rĩngĩ. Waigua nĩ twakĩigua, no ũkĩiguaga ona thaa ici no ũiguaga ng'anieragwo. Ũguo rĩ, kũndũ kũu rekei ndĩmwĩre gũtirĩ hĩndĩ mũkarĩkia wega. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kaini oragire Abiri rĩ, thakame ya Abiri rĩ nĩ yarĩrire mũno nĩguo Ngai amĩonere kĩhoto. Na thakame ya mũndũ ĩrwo Ngai nĩ amĩethagĩra kĩhoto. Nĩ ũĩ ũguo? Ndiũka nĩ waiguaga tene ũrĩa tweragwo mũndũ angĩũraga mũndũ ona andũ amwe nĩ meyumbũraga. Aya niĩ ndora. Ona he mũthuri kũndũ woragire mũndũ e mũrĩu akĩyumbũra kambĩ kũihũire andũ. Nĩ ndamũragire. Ngũgũtheca ũrĩa ndathecire ng'ania. Nĩ weyumbũra. Tondũ thakame ya mũndũ, ai we, thakame ya mũndũ karĩ ya mbũri. Angĩkorwo na ya mbũri nĩ ĩkĩrutaga wĩra ya itũ rĩ, no ya mũndũ. Ũguo thakame ĩyo rĩ, ndirenda gũthiĩ hau mũno, no nginya Ngai amĩonere kĩhoto. Wanyita? Tondũ nĩ ndĩraigua. No ũrĩa ũngĩigua, okay, tikiaranagĩria tondũ niĩ ona nĩ ndigagwo mũhunjia ũcio akĩaragia na watũni ũcio na nĩ agĩkuire makĩrana atĩa. Ũguo aragia na arĩa akuũ. Niĩ ona mwana ũcio wakwa hatirĩ handũ niĩ tũrĩ twa communicate o kuma rĩrĩa twakĩmũthikire. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũ-communicate na andũ arĩa akuũ. Nĩkĩ? No nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, ingĩka ũũ rĩ, ngaigua ta mam toka uongee. Enda uongee. Go and talk. Oh, yeah. They killed me. Toka enda uongee. Push, yani push ingine mbaya. Andũ ndimũcokia, no andũ nĩ matigane na andũ aya. Wache tu, mimi nimepata shida. Kaingĩ ũngĩthiĩ atĩa wĩ mũtongu ũcoke ume kaĩ tũrakĩhanda kũ? Ũrahanda mahiga-inĩ. Ta wĩyũrie ũngĩthiĩ atĩa kwa Ngai wĩ mũtongu ume wĩ mũthĩni. Ume wĩ mũthĩni. Na ningĩ andũ metĩkĩre gwathĩka. O ũũ ũraigua tũkĩrwo gũkũ nĩ Arusha na Trump. Okay, ndiramahũrĩra marebe tondũ rĩngĩ no gũtuĩke ũyũ natũmĩtwo hapana. No niĩ rĩu ndambĩrĩria gũkĩrũmĩrĩra watho tondũ no igua niĩ ndereirwo thabatũ. Koguo niĩ ũhoro ũcio ndũngĩnditũhĩra mũno. Aingĩ o no meyũrie nĩkĩ we nginya ndwĩyohete gĩtambaya pole pole. Niĩ ndĩ mũndũ mũtindĩke. Na nĩ njũĩ thamiri ya mũndũ nĩ mwĩraga ndigĩkagĩra wigi icio na kĩ na kĩ, this is my natural hair. Ngai nĩ andathimĩte wega na ndĩ sawa. Na nĩ ndũmĩrĩire na nĩ ndĩraigua wega, nĩ ndaiguire ũndũ nĩguo no kahora kahora nĩguo tugaga ya na ndĩraigua wega mũno. Nĩ ndĩraigua ona rĩrĩa ndĩraria ngaigua kwaca ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ nilikuwa kwĩ mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ arendirie ndĩrendirie ng'ombe yakwa ya iria ĩ na noyo ĩ ndĩretio mbeca ngaciga ngiuga mbu ngĩmwĩra ndũcokie na agĩthiĩ na mũthenya ũngĩ akĩgĩra mbeca ciake. Ng'ombe yake andũ aitũ ũngĩkaigua kwanza maũndũ macio atĩ kwanza ũngĩkaigua mũhunjia ũragwĩtia mbia reke nyambĩrĩrie hau ndũka uma kũu ũthiĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũgwĩtia. Harĩ ũngĩ ũcoreirwo mirioni ciake 300 nĩ rũni rũrauma irenda gũthiĩ. Rĩu nĩ mũrata wake ũranjĩraga atĩ acoreirwo ũũ. Eroreri ũngĩkaigua mũhunjia ũragwĩtia mbia, ũngĩkaigua mũnabii ũragwĩtia mbia atĩ thiĩ ũrehe kĩna, thiĩ ũrehe kĩna, toka na uende, ũcio ti mũndũ wa Ngai. Reke ngwĩre, niĩ ndirauga ndirutaga, nĩ ndutaga, no Of ndutaga course. kĩrĩa ndĩrenda. Kĩrĩa ũrenda na gĩtũmi gĩacio, yani Na toro gĩtũmi, ũguo. Ĩĩ. Tondũ nĩ twagĩrĩirwo by the way, nĩ twagĩrĩirwo kũrũgama na wĩra wa Ngai. Very true. Whether you like it or not, no ti ũguo na njĩra ĩyo. Nĩ harĩa ndaigua nĩ Nĩ harĩa ngũhota. waigua. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Ndaigua nĩ ngũhota kũruta 2000, ndaigua nĩ ngũhota kũruta 100,000. No ti mbũri. No ti- Atĩ Kwanza- huduma atĩ ũikarage haha ũtwĩrage atĩ anga Ngai nĩ aroka hau Friday akwaragĩrie, ndarĩ rĩngĩ angĩkwarĩria, tondũ endaga ũguo nĩgetha ũthiĩ agwĩtie mbũri Rĩu kwanza icio na nona- mambegũ mau. nona magongo ũngĩkaigua kwanza mũhunjia ũragwĩtia mbũri, kaĩ Jesu akuire nĩkĩ? Magongona macio mangĩ nĩ make ma mbũri. Mbũri icio etagia ikoragwo i mbia, etagia ciũke ci mbeca. Tigai kũhenio, andũ aitũ. Eh, etagia Mwĩhokei Ngai. mbeca. Ngai nĩ akũmũrathima na amũrũĩrĩre mũikara kwa Ngai. Na nĩendete mũno kũrũgama nginya harĩa kĩgongona-inĩ akehũra gĩthũri kuongea Akauga atĩ- mambo ya yani ũngĩingĩrĩra maguta, ũngĩrũa na maguta, Maku, no make. ũthikwo. Nĩendete Ti ta kuga kiugo macio. kĩu atĩ ũthikwo. Ti ta Nĩũĩ macio, ũrĩa nĩ kũrĩ- athikaga nĩ andũ. kũrĩ maguta marĩa matarũagwo namo. No nona rĩu andũ arĩa me kũu rĩ, nĩ rĩu kĩgongona me thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, ũguo no nginya kĩmahote. Ĩ, No rĩu ũtarĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu rĩ, korathaka na kĩgongona kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo, kiuga atarĩ kĩmũhũre, mũkue mũthire. Ĩ, tondũ nĩ kĩgongona kĩama, ti gĩa kakara icio na wana ũcio. Rĩu gũtinda ũkĩenderia andũ maguta, maguta, maguta ganiyo. Sijui kũmaitĩrĩria kwaca maguta mau nĩ matinde, eh. Another thing, another red flag, ũngĩkaigua mũhunjia ũrauga ũguo, ũrarũgama harĩa kĩgongona-inĩ akambia kwĩhũra gĩtheru, na mũhunjia wothe ũrumanaga, ũrumaga acirika ake na arũmĩrĩri ake, ti wa ma. Ngai ti wa kũrumana, nĩ wa kũrathimana. Atĩ ũrũgamage harĩa ũkauga we nĩ ndakũruma, wauma gũkũ gwĩka, ũngĩkaigua maũndũ macio mothe. Na topic ĩyo nĩ tũgakwarĩrĩria haha na Trump kana na mũndũ ũgwĩtwo Ruto kana na ambassador Kim Kim ũcio nake, tondũ umaga mwaki. Ũcio mũhunjia ndakoragwo gwake nĩ wa kũhunithia, gũtirĩ mũndũ ũingagĩra kũu akauma na kĩndũ. Hau Na hatirĩ. ndangĩtĩkĩra ũmũkĩre, na nĩ augaga hakuna mtu anafaa kupita na b, ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai ti wa wĩra ũcio. Aca. Ũcio rĩu nĩ ũcio nĩ roho mũru. Ũcio nĩ roho wa rĩrĩ wa madivina. So thank you so much nĩ ũndũ wa gũka, na waririkana ũndũ ũngĩ ũke tũcie. Ĩĩ. Ĩtiguo? Na Ĩĩ. ndũgetigĩre. No njuge ũrĩa wĩra ũrĩa ndutaga? Nduge no heane namba akĩrĩ guo ndĩrenda gũkwĩra rĩu. Okay. Ĩni. Rĩu rĩ, igũrũ rĩa gũgĩtindĩkwo ũguo wothe, nĩ ndagĩthire o thĩ o wega, no nĩ njĩtĩkĩtie kwambĩrĩria harĩa thĩ, tondũ ona mawĩra mau mothe ndambĩrĩirie gũkũ thĩ. Nĩguo. So nĩ njĩkaga cleaning and fumigation. Okay. Tũthambagia mawabici, tũgathambia manyũmba, o ũguo ũguo, tondũ ndirĩgĩũka hakuga atĩ njĩkĩra yũ na ndingĩka ũguo. Nĩ nyendete kũruta wĩra. Nĩguo. Na nĩ ngumĩtie wĩra wakwa mũno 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 makĩria. Ndiendete kũheo, nyendete kũruta wĩra. Koguo njĩkaga wĩra ũcio wa cleaning and fumigation. Nĩguo. Na twĩtaga Zero Pest Instagram Okay. na website na social media ciothe nĩguo ndĩĩtaga. Zero Pest. Zero Pest. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ no heane? Heana namba. 0717 190 755. Cokera. 0717 190 755. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Monica Warigia wa Mwangi. Monica Waria wa Mwangi, thank you mũno, Monica. Nĩguo. Na ũmaki ciugo ciakwa iria ndakwĩra haha. Nĩguo. Nona kwambanĩria na thaa ici, thiĩ wĩre Ngai agũcokerie indo ciaku. Nĩguo. Ĩĩ, wanyita? Tondũ Ngai angĩkũhe kĩndũ rĩ, ndakũheaga acoke agũcokere. Akũheaga nĩgetha ũmũgocithie na akuongerere na akuongerere, athiĩ akũrutĩte level ĩmwe, agagũtwara ĩyo ĩngĩ, na agagũtwara ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Ũguo ũngĩona kĩndũ nĩ gĩathiĩ rĩ, hakĩrĩ harĩa gĩathiĩ. Nĩguo. Na ti Ngai weka ũguo, no maiyo wairwo, thiĩ indo ciaku nĩ cigũcoka. Nĩguo. Ĩtiguo? Ĩĩ. No nĩ thĩ kwanza ndwanjĩra we wacenjanĩirio haria. Okay. Prado ĩgĩthiĩ. Ũguo. Ndĩrona nĩ gũcenjania, Ũguo, nĩ ciathiaga gũcenjanĩrio ũguo. indo. Ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga anjĩrire wa njoki, na nĩ ndĩciragia mũno, nĩ hĩndĩ ndaririkana na ndĩrarikanire ũndũ ũcio ira, tondũ nĩ ndendete gũkĩgũra nguo, ndarĩ mũrathime. Wa njoki, ndikenda ũke gũkũ ũtarĩ na nguo njerũ, tondũ ũngĩaga andũ aya mangĩciria ngũrĩte nĩ ndakũrĩa wathira. Oh. No ndiaumĩte ona ndieciri rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathira. Ũraria maũndũ ta mau make we nĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na ndiũ nĩkĩ gĩtũmire ndaihie topic ĩno ũmwe ũguo. Nona maũndũ marĩa waragia ta rĩu niĩ he maũndũ itangĩaria, ta rĩu ndingĩambia kwaria maũndũ ma kũraga mũndũ because I cannot do that. Exactly. Ũguo maũndũ macio we ũraria rĩ, ũrutĩte idea ĩyo kũ? Nĩ ũraria na watũ nĩ ũtukũ na nĩ makuire atĩ nĩ marenda. Ĩ. Surely. Ũrutĩte ũngĩaria atĩa naku mũndũ ũkuĩte warie nake otokorwo nĩ ũthiaga kũkĩria Yeah. ngũri. Ũcio Hau nĩ roho nĩho niĩ mũũru biũ. twarutanirie nake. Niĩ indo ciakwa ndirarĩ na thĩna nacio ũguo wothe ekire, tondũ ingĩaumĩrĩte tene nĩoĩ niĩ ndaumire hĩndĩ ya COVID, nĩ ingĩaumĩrĩte njuge nĩ ndakire ona. No rĩu haha hapa hapana. Ngai arokũrũĩrĩra. Nĩguo. Ngai arotũrũĩrĩra ithuothe na atũgitagĩre na nĩ tũmwĩhokete, tũtingĩhotwo ithuĩ nĩ thĩ, tondũ Hapana, nĩ twĩhokete hapana, Nĩ tiguo? aca, ai, hapana. Ona korwo no gũkĩhotwo nĩ thĩ ndũngĩgĩkuĩte. Yeah, of course. Ona no ndĩkĩhote kwaria ndarakĩendaga ona thaa ici ningĩkĩrĩ muoyo. Ndũngĩrĩ muoyo. Yeah. Anyway, Rĩu niĩ ndĩ sawa kabisa na nĩ ndĩraigua Ngai nĩ araruta wĩra na no Nĩagũthiĩ ngũthiĩ na mbere na kwaria na makinyĩrwo nĩ ũhoro ona mũndũ wothe ũrahenia mũndũ nitaongea. Aria biũ. Hiyo lazima Ona ithuĩ nĩ nitasema. twaragia mũno maũndũ macio gũkũ tondũ no nginya andũ mahingũke maitho. Ke tũrĩkĩrie hau na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ wĩ welcome gũka gũkũ. Thank you. Eroreri aitũ nĩ tũmwendete mũno, twaragia maũndũ maya kana tũrehaga maũndũ ta maya nĩguo mũhingũke maitho tondũ ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu, the time is now. Mũtigetĩkĩre kũhinyĩrĩrio rĩngĩ, ndũgetĩkĩre kuohwo meciria rĩngĩ. Wathikĩrĩria maũndũ ta maya tũraria rĩ, ta wĩcokia meciria na thutha wone harĩa ũrĩ nĩ ha. Wone nĩ ha waigua he kaũndũ twaria haha, don't ignore. Ũndũ ũngĩ, ĩtĩkĩrai gwĩthomera Bibilia ĩno. Bibilia ĩno ĩtĩkĩrai gwĩthomera na especially ũhoro ũcio tũraria wa maathani, na tugaga ũĩ Bibilia ĩno nĩ hinya mũno ũkore ũgĩkuĩrwo hakiri kana ũkĩ brainwashwo. Acio na ndimetaga hunjia, nĩ ma diviners macio. Tũkũmũtigĩra hau na Ngai amũikarie na amũmenyerere. Thank you so much.